Nĩ ceceni ya Inoro TV. Good morning, good morning. Thank you, Kata. Thank you to the team. Hey, good morning. Kata nĩ atũtwara on air. Ĩĩ, kĩrĩa ĩho ĩ mwanake mwega. Yes, ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ wega mũno tũkera Ngai nĩ wega. Nĩguo thaa ici. O mũthenya hĩndĩ ciothe rũcinĩ twĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkire na gũtũhe mĩhũmũ. Ĩĩ. Gũtũhe wĩra, gũtũhe arata, gũtũhe andũ aya maratũrutithania nao wĩra. Nĩguo. Aciari aitũ na bamĩrĩ citũ. Ĩĩ. Tũkamwĩra nĩ wega na tũkamũcokeria ngatho na tũkauga hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Na- Kana Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Good. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 5. Yes. Mweri wa 5, mũthenya nĩ wa Wednesday. Yeah. 2021. Yes. Ndona mweri 5 ndaririkana atĩrĩrĩ. He, landirondi rĩ, akoragwo aheanĩte nginya ũmũthĩ. Akorwo amũrĩhe rent. Twanjirie kũmona Saturday. Ona ndarakwĩra ũndũ. Aca. Kana caretaker. Ĩĩ. Kuma Saturday. Ĩĩ. Kamwona akĩriũngariũnga kũu kaigua agĩkũria atĩrĩrĩ, he gatapu gathũku. Ĩĩ. No ti gatapu ararora. Mũthenya wa mũico rĩ, ũkoragwo wĩ mweri 5 Yes. kũndũ kũingĩ. Ndacoka ndaririkana ona handũ ndoete tũthendi rĩ. Nĩ tũrendwo. Tũrekagwo mweri 5. Ĩĩ, nĩ- Ndona nĩ mweri 5 ndaigua ndathitũka. Niĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ Monday, Yes. thukuru nĩ igacokwo. Ĩĩ. Na igĩcokagwo, ũmenye rita tũrarĩha maita mana mwaka. Nĩguo. Tũkũrĩha school fees maita mana, tondũ tũkũrĩha tamu ĩno, coke tũrĩhe tamu ĩyo ĩngĩ, na tũrĩhe ĩngĩ, na tũrĩhe ĩngĩ. Ĩĩ. Mwaka ũngĩgathira. Nĩ Rĩu nĩ Monday njugaga twetereirwo atĩrĩrĩ, nĩ school fees. Nĩguo, nĩguo. Njugaga mothe rĩ, mothe nĩ maitũ, na mothe nĩ ithuĩ makorire. Nĩguo. Ona ũguo kũrĩ rĩ, noguo kũngĩarĩ, noguo hihi gwagĩbangĩtwo gũgakorwo kũhana. Mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Kwoguo niĩ ndĩmamũkĩraga ũrĩa meka atĩa? Ũrĩa moka. Daily Nation yekĩra mbica ya mũthenya wa ira ya President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mena President Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa aramũkĩrirwo mũthenya wake wa mbere wa icera eta President wa Tanzania gũkũ Kenya. Ngathĩti ĩkoiga atĩa? Ya Daily Nation. Atĩ atongoria aya marĩ erĩ nĩ mararirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ biacara na nĩ kũraiguithanĩirio, kana nĩ kũrekĩranĩirwo ngirimiti cia nĩ tũgũkorwo tũkĩgũra gas kuma bũrũri wa Tanzania. Nĩ tũrĩ importaga gas, nĩ ũndũ mũna kũgũra tiguo? Nĩ tũrĩgũraga gas kuma Tanzania na nĩ gũkũhũthahũthia ũndũ ũrĩa tũraririe ira. Nĩ maraiguire tũkĩaria, nĩ tũraririe ũhoro wa andũ a Kenya kũruta wĩra Tanzania. Ũhoro ũcio Njoroge ũrathire ta mwaki wa nyeki. Atano nginya Tanzania nĩ arataũrĩirwo ũrĩa Kamau na Njoroge moiga ũhoro wa andũ a Kenya kũruta wĩra Tanzania. Tarĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau, ona ndikana ũranjĩrĩte, arimũ aingĩ mararia gĩthũngũ rĩ, nĩ a Kenya. Nĩ Tanzania gũtiaragio gĩthũngũ mũno. Nĩ gwa Koguo gĩthweri. arimũ aitũ a Kenya arĩa moĩ gĩthũngũ magathiĩ gũthomithia gĩthũngũ kũ? Kũrĩa Tanzania. Nĩ wĩra, nĩ makaingatwo. Arĩa marutaga wĩra wa tua, na nĩ ũkũria Charles Gakuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkũigua tua harĩa marehanagĩra igũrũ, na tua nĩkĩ kĩrehaga thĩna. Ĩyo nĩ. Yes. Rĩu nĩ maraiguithanĩirie nĩ mekũhũthahũthia maũndũ macio, ũhoro wĩgiĩ andũ a Kenya gũthiĩ kũruta wĩra Tanzania, ũhoro wĩgiĩ ithuĩ na ithuĩ tũmagũrĩre ngasi yao, na maũndũ mangĩ maingĩ atongoria aya erĩ maraiguithanĩirie. No mwandĩki he ũndũ ũmwe aronire, atĩ President Suluhu arokire na atumia aingĩ mũno. Ira rĩ, ũrĩ mũthenya wa atumia kwĩyumĩria na kuoya mweke ũcio kuoya kĩndũ gĩtagwo limelight. Kana nĩ kanya ka atumia kuga atĩrĩrĩ, ndikwenda kũhũthĩra rĩtwa tondũ nĩrĩo rĩagĩrĩire kũhũthĩrwo, gwĩting'ũria, kwĩyumĩria na kuga nĩ ithuĩ nĩ kahinda gaitũ. Mũtũrĩte mugĩte nĩ inyuĩ, sasa ni sisi. Makumĩra mũthenya wa ira ĩ, ona kũrĩa kĩwanja kĩa ndege ti mũtumia ũra mũricivire. Yes. Minister witũ wa Rachel Foreign Omamo. Affairs, Rachel Rachel Omamo, Omamo, na Minister wa Sports, Amina Mohamed. Na Kananu. Na Kananu. Governor wa Nairobi. Yes. Hau kĩanda naho nĩ kũrĩa kwa ODM, nĩ tũraririe ũhoro ũyũ mũthenya wa ira, tũraigua kwĩna andũ mekũingatwo. Na ũhoro ũcio nĩ ũranjĩrĩirie, ũmwe wa arĩa marambire kũingatwo nĩ mũndũ ũretwo Senior Counsel, mũmbunge wa Rarienda. Senior Counsel nĩ kuga wakiri wĩ gatũ. Na nowe mũmbunge wa kũrĩa Rarienda. MP Otiende Amolo. Nĩ araingatirwo kuma kamĩtĩ ĩno ya watho ĩno ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi wa Kĩgano. Yes. Tondũ nĩ aregenyũkĩte na kana ta araregana na BBI. Rĩu ũcio ũngĩ nake we on the chopping block. Wĩ thiota-inĩ ũkinye. Atigĩtie anini gũikio eitara rĩu aroretio kĩrĩa ũrĩa wĩitara aroretio riko rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senator James Orengo. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ mareganĩte na rĩrĩ na mũrũgamo wa kĩama. Mũrũgamo wa kĩama ũrarĩ atĩa Kamau? Kĩama kĩa ODM kĩrendekithagia atĩrĩrĩ kana kĩraigĩte nĩ gĩkũnyita mbaru mũtaratara wa BBI ũhĩtũkio o ũguo ũrĩ nĩ mbunge ũtegwĩkwo ũtekuongererwo nginya gaturumo. No mũndũ ũyũ gwĩtwo mũmbunge wa Rarienda Otiende Amolo, Senator erĩ Orengo na Senator Okong'o Omogeni nĩ mareganĩte na ũhoro ũrĩkũ? Nĩ kũrakĩrika kana nao nĩ mekũgererio gacĩra karĩa eka atĩa? Na ũngĩrora ngathĩti ya The Standard ona maregana na ũhoro ũcio rĩ, ũyũ nĩ ũhoro gũthira tondũ speaker wa bunge ya Senate Justin Muturi araugire atĩa mũthenya wa ira igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa marendaga gwĩkĩra gaturumo gakoma gũbuta ciugo imwe na gwĩkĩrĩria ingĩ thĩinĩ wa BBI. Araugire atĩrĩrĩ, bunge ndĩngĩrũga hinya wa Mũkenya. Mũkenya ũrĩa wandĩkire wekĩrire signature harĩa rĩ, ũguo igire nĩguo arenda gũkorwo. Nona kĩrĩa kĩrĩa thairi koguo gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũngĩ ũngĩcenjia tondũ mwananchi nĩ arĩ hinya nginya gũkĩra mbunge. By the way, mwananchi hinya nginya gũkĩra president. Mwananchi hinya nginya gũkĩra igoti tondũ igoti rĩagĩrĩire gwathĩkĩra gatiba ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ mwananchi. Mwananchi ya tondũ gatiba ti ũthondekaga mwananchi, mwananchi nĩwe ũthondekaga gatiba. Nĩ kũrĩ na ndeto cia ndigano ya andũ atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, Bill Gates na Melinda Gates. Na ndĩreragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ maya ma itonga ici tondũ nĩ itonga gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩkĩ nĩ gĩtonga ona ndiũĩ ũrĩa tũngĩmwĩta na Gĩkũyũ. Harĩa itonga iria 10 thĩ ng'ima rĩ, mũgwanja nĩ citiganĩte. Mũgwanja nĩ matiganĩte, ũkaigua mũndũ nĩatigana na mũtumia wake. Na nĩ kũreyũria ciũria nyingĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie andũ aya gũtigana? Tondũ andũ aingĩ nĩmakegeretie gũgĩcaria. Na nĩtũgũkĩrora ũhoro ũcio tondũ ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ gũkĩrĩ na ndeto ingĩ ciĩ ngathĩti-inĩ, ndeto ta cia kũrĩa Nyandarũa cia ũici wa mĩgũnda, riboti ĩrarutirwo nĩ gavana thutha wa ũthuthuria wa matukũ maingĩ. Na riboti ĩyo Njoroge niĩ hakwa nĩ yamba ya makia tondũ ĩronania atĩ mĩgũnda ya Nyandarũa ĩiyĩtwo nĩ andũ kĩũmbe na mũno andũ a biacara, ateti na makanitha, churches, kũiya mĩgũnda ya mũingĩ, businessmen, politicians and churches. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũhoro wa kũingata andũ arĩa marakuruhanio na Ruto nĩ ũratiganĩirio. Gwatuĩkire atĩrĩrĩ, no meke ũrĩa mekwenda. Ta reke thome ũtaũre. Jubilee Party now abandons onslaught against politicians propagating new ideas of the new party, Kĩama kĩa UDA, saying they can continue as long as they continue remitting contributions. Nĩkuga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ kĩratigire kwagagia kana kũingatithia ateti arĩa mararia ũhoro wa kĩama kĩngĩ na nĩ kĩama kĩa UDA kana kĩama kĩerũ kĩa UDA marĩ o Jubilee. No ũndũ ũmwe mabatiĩ gũkorwo magĩka kana matangĩrekwo matigeke nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere na kũruta mbeca cia kĩama iria marutaga mbeca o cia mweri icio mangĩaga kũruta hĩndĩ ĩyo nĩguo maigĩte nao na no arikana hĩndĩ maigĩte icio nĩ megũtiga kũruta atĩ iria itũmagwo kũrĩ kĩndũ gĩa gũteithia mũingĩ no gĩtigũtwarwo gwĩ kĩama no matho ma kĩama. Na ndĩronire hĩndĩ ĩno Otiende Amolo aikio nja rĩ, ndĩrageria gũthiĩ mitandao-inĩ ndore ũrĩa andũ marauga. Ndĩrona he mũndũ warĩtie mũtigairĩ Kajwang aigire he kĩndũ kĩama kĩdimandaga. Kĩa mbere nĩ loyalty, gĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo fidelity. Namenya aragia agĩkaga ũũ, if you don't give us or we suspect that you are going against the party's constitution, we will deal with you. Koguo nikio rona nikio taruo Otiende Amolo aikio nja, nikio na Jubilee ĩkĩigua ũru mũndũ akĩaga gũtwarana na mĩtaratara yake, na tũigua ũru nĩ mawatho marĩa makoragwo maigĩtwo make ma ciama. Thengiũ mũno. Tũgũkorwo na Charles Gakuo ũmemerekia mũrĩhĩre ithaa rĩa mbere tũkĩaria ũhoro wa cukuru, na nĩ ithaa rĩa thigire tũgũkorwo tũgĩthomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa wĩtĩkia, na ũhoro wa wĩtĩkio tũgũthomithio nĩ mũndũ wĩtagwo Reverend Ng'ang'a Kibe. Ng'ang'a Kibe nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya ma wĩtĩkio, nĩ ũkoretwo na mawĩtĩkio ngũrani. Hindi twarĩ na gĩthomo kĩu na tũtiarĩkirie, no tũgũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ ũhoro ũcio bata wa wĩtĩkia, na nĩ wĩtĩkia kwĩ wĩtĩkia mwega na kwĩ wĩtĩkia wa ũrimũ. Macio tũkorwo tũgĩthomithio nĩ Reverend Ng'ang'a Kibe. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa wĩtĩkio kana ona kaũndũ hihi wona gagĩkwo nĩ ndini no kaigua kaũndũ kau gatiragũtwarithia wega, anjia gũtũma kĩũria gĩaku namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8. Nĩ wageithio nĩ mwarimũ Jagon. Ndagĩtheka mũno Mr. Jagon, no arathiĩ na mbere na interviews. Aranjĩra ũmũthĩ guo mararĩkia kũrĩa Mareira Primary School. Primary and boarding. Nĩ wega, nĩ cukuru ĩhĩtũkagwo, nĩ cukuru njega ĩ mĩtugo na maũndũ mothe marũngĩrĩru. Na nĩ ya mũingĩ, koguo na tũkiuga haha nĩ ya mũingĩ, nĩ ya thirikari, ti ya mũndũ kĩũmbe. Mũndũ wĩna handũ aretha ha gũtwara mwana rĩ, nĩ amũtware Mareira Primary, nĩ kũndũ kwega. Yes. Yes, seal it. Ngĩcokereria nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan rĩu na mũrunawe na President Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩ meranĩire kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kwagĩrithia ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Na Wabuthiki president aya maugĩte kana ma president aya erĩ maugĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩ wa hũtha, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ũkuui wa andũ na mĩrigo ndũnekĩrĩrwo mĩhĩnga mĩingĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njihia. Gĩikaro gĩa keheri gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa Tanzania Samia Suluhu gĩthikĩte rũmena rũrĩa rũrarĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, na maciaro nĩ ngirimiti ya kũrutithania wĩra ikĩro-inĩ itiganĩte nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na andũ a Tanzania. Wa mbere, atongoria aya meranĩire gũtigĩrĩra waki wa barabara ya Malindi gũthiĩ Bagamoyo nĩ yarĩka nĩguo kũhũthia ũkuui wa andũ na mĩrigo ũrĩa ũritũhagĩra andũ a gĩcũa-inĩ arĩa mabataraga kuoha thabarĩ ndaya kũhũthĩra mũhaka wa Namanga. Tumekubaliana pia ya kwamba mambo ya mawasiliano tutaendelea kuona vile tutayaimarisha, kutoka safari za ndege, safari za reli, safari za kupitia baharini na kule upande ya kanda ya ziwa, safari za barabara. Kama mnavyofahamu, nchi zetu bado zina fursa nyingi sana, ikiwemo kwenye masuala ya kilimo, viwanda, uvuvi, ufugaji na utalii. Tuna fursa kubwa sana. Mungu ametupendelea. Sasa tunakwenda kuzitumia fursa hizi kukuza biashara kati yetu, lakini kati yetu na mataifa ya nje. President Suluhu ni atamburite itemi rĩa Kenya rĩa biacara bũrũri-inĩ wa Tanzania, akiuga Kenya nĩ bũrũri wa gatano thĩ yothe gatagatĩ ka mabũrũri marĩa maigithagia Tanzania, ambapo imewekeza miradi 513 yenye thamani ya dola za Kimarekani 1.7 bilioni, ambayo imetoa ajira zipatazo 51,000 za Watanzania. Aidha, zipo kampuni 30 za Tanzania ambazo zimewekeza mtaji ndani ya Kenya wenye thamani ya shilingi za Kenya bilioni 19 milioni 330. Oho nĩmekanĩrĩire ngirimiti ya ũkuui wa ngasi kũgerera mĩberethi gatagatĩ ga Kenya na Tanzania ĩrĩa meranĩire kũrũgamĩrĩra hamwe nĩguo ũkinyanĩria waguo ũhinge na ihenya. Tuna hiyo miradi mmoja tulisha saini mkataba leo, tunachokwenda kufanya ni kusimamia utekelezaji. Lakini pia kuna mmoja ambao unaendelea, mazungumzo yako karibu kumalizika. Nitumie lugha ya Mheshimiwa Rais, tutaweka kidole hivi karibuni, lakini pia na mwingine tuko kwenye mazungumzo kuumaliza. Thĩna wa mĩhaka ya Kenya na Tanzania ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria gũthũka gwa thiritũ gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa kamĩtĩ ya mwanya ya atongoria mabũrũri maya merĩ ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima na methe kĩhonia. Tuta re-energize ile Joint Commission of Cooperation kati ya nchi zetu mbili, na mawaziri wetu wameambiwa wahakikishe ya kwamba wanakutana mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kuzingatia uhusiano wetu na kuweza kutatua shida ndogo ndogo ambazo zinasumbua wananchi wetu wakati wanafanya biashara kati yao. Atongoria aya maiguithanĩirie atĩ kĩrĩa kĩnyitithanĩtie Kenya na Tanzania nĩ kĩritũ gũkĩra kũgayũkanio nĩ mũhaka, na nĩkĩo merutĩire kũrũmĩra ndũgũ ĩno. Mwaka huu ifikapo mwezi wa 12 Disemba, Tanzania tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Na hivyo nimetoa mwaliko rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta awe mgeni rasmi katika maadhimisho yale ya miaka 60 ya uhuru wetu. Asanteni sana. Asante sana. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega mũno Gathoni Wanjihia. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ augĩte atĩ bunge ndĩrĩ na ũhoti kana hinya wa gũcenjia ona gaturumo ka itanya rĩa gũcenjia watho thutha wa kũhĩtũkio nĩ bunge makĩria ma 24 cia kaunti. Muturi augĩte atĩ itanya rĩa gũcenjia watho rĩngĩrũga ngerwa ya gwĩtĩkĩrwo nĩ bunge cia kaunti bunge-inĩ ya bũrũri ĩngĩbatara o amemba 176 kũmĩhĩtũkia nĩguo thutha ũcio ĩneanwo kũrĩ IEBC ĩcoke ĩtwarwo kũrĩ mũingĩ. Wairwa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ itua rĩretereirwo na njĩra nene kuma kũrĩ spika wa bunge ya bũrũri rĩa gũcokia kĩũria gĩa kana bunge ĩna ũhoti wa gwĩka mogarũrũku itanya rĩa gũcenjia watho thutha wa kũhĩtũkio nĩ makĩria ma bunge 24 cia kaunti. Kĩũria gĩkĩ kĩraumbũrĩtio nĩ kamĩtĩ ya hamwe ya watho ya bunge ya bũrũri na Senate ĩrĩa yaugĩte atĩ mendekithia ma BBI marĩ na mahĩtia marĩa magĩrĩire kũrũngwo na mendekithia mamwe macenjio nĩguo mĩena ĩmwe ya bũrũri ĩtige kũigua ta ĩrĩ mĩhinyĩrĩrie makĩria ũgai-inĩ wa icigo 70 njerũ cia ũmbunge. A bill to amend the constitution by popular initiative may not be amended by the House, as any amendment shall negate the popular will of the people in directly amending the Constitution. Alterations to the text of such a bill may only be allowed to correct errors of form or typographical errors before submission for assent as provided for in the standing orders, and I will invoke this provision of the standing orders donated by the House at the appropriate stage. Itua rĩa Spika Muturi riugĩte atĩ mahĩtia marĩa kamĩtĩ ya watho ĩraumbũririe nĩ manini ũndũ mangĩhota gwĩkwo mogarũrũku nĩ obici yake, obici ya mũnene wa watho kana rũhonge rũngĩ o ruothe rũrahutania na mendekithia maya mbere ya makinyĩire mũingĩ nĩguo tue cira waguo, na koguo bunge-inĩ kĩrĩa marabatara no kũhĩtũkio nĩ makĩria ma nuthu ya ambunge. In this regard, a majority of all members in the National Assembly, meaning at least 176 members, will be required to pass the bill in its second and third reading. This number has been arrived at by ascertaining the presence, ascertaining 50% of all the members of this House and adding one to obtain a majority. Ambunge na maseneta arĩa manyitĩrĩire atĩ no nginya mendekithia maya makunũrwo na mekwo mogarũrũku mbere ya makinyĩire mũingĩ kĩama-inĩ kĩa ODM magĩtetera atĩ kugĩrĩria mahĩtia ti kuga nĩ marahũra mendekithia maya matũngĩtio rũcamio rwa mwanya. Mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo nĩ ahamũrithĩtio kamĩtĩ-inĩ ya watho ithenya rĩake rĩkĩihũrio nĩ mũmbunge wa Ruaraka TJ Kajwang' nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. Seneta wa Siaya James Orengo ũrĩa onake ũkoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ mendekithia ma BBI mekwo mogarũrũku rĩu aretwo mũthigani nĩ athiriti a hakuhĩ a Raila Odinga na ataaramu ũteti marecirĩria atĩ rũcamio rwake rwaya gũkorwo nĩ hĩndĩ rũrekĩrwo cumbĩ angĩkorwo Otiende Omolo ahamũrithĩtio thengia ithenya rĩake rĩa bata makĩria rĩa ũmenyo wa watho kĩama-inĩ kĩa ODM. We expect in committee stage to see you bring amendments to this constitutional bill. And let nobody frighten you that you can't amend. You can amend. We must take charge of our destiny, Mr. Speaker. This is the moment, and I insist Parliament still have a role to amend. I want to appreciate the bill, and I totally support the bill. Any other thing can be met, they can be amended. It can be amended in policies and in acts. 28 counties will get new constituencies. 19 counties will be left on their own. What message are we talking? Thutha wa itua rĩa spika, ataaramu amwe a watho maugĩte atĩ ambunge mathiĩ na mbere na gũcirĩrĩra itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI no mahinda marate kuona atĩ woni wao no ũrĩ mũritũ atĩa gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia na koguo kĩrĩa magĩrĩire gwĩka nĩ kũmĩcukĩra mĩtĩ ĩcoke ĩthiĩ kũrĩ IEBC na thutha wa itua rĩa macira marĩa me igoti-inĩ makũregana na mũbango mũgima wa gũcenjia watho rĩatemanio kumenyekane kana a Kenya nĩ makagwa ndebe-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na nĩ wega mũno wa weru wa Nyambura. Onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkaya ũrĩa biacara yao kana biacara ciao ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma gũkuaga andũ nuthu ya itĩ cia ngari. Rĩu marenda thirikari ĩmũrĩke kerĩ mawatho maya na kũmaregereria nĩguo biacara ĩno ĩhingũke. Ihoya rĩrĩ gĩikio rĩrĩ gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 5.2 harĩ igana. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩaratũmenyithia makĩria. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2020 nĩrĩo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yanĩrĩire watho wa ngari ciothe cia mũingĩ gũkorwo igĩkua andũ nuthu ya ũrĩa ciakuaga na hau kabere kũgitĩra athii kumana na mũrimũ wa COVID-19. Onjoria rũhonge-inĩ rũrũ no gũkaya marakaya nĩ hathara nene ĩrĩa matũngĩtio ihinda-inĩ rĩu rĩa mwaka ũmwe gũkoretwo na mawatho maya. Kwa ihinda rĩu ngari nyingĩ tũpakĩte tutipakite nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtũpakĩte ngari ĩyo nĩ ĩkinyire service no ndĩrĩ mbia, ngari ĩyo nĩ ĩkinyire insurance nĩ ĩthirire no ndĩrĩ mbia. Kũringana na minista wa ũkui James Macharia, watho ũyũ ndũkũregerio o nginyagia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũthiĩ thĩ na gũkinyĩria gĩkĩro kĩrĩa gĩtĩkĩrie nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Kaba twĩgitĩre mbere maya mangĩ marũmĩrĩre thutha, no nĩ twathiĩ na mbere tũnyitaine na Ministry ya Health ya ũgima wa mwĩrĩ tũnyitaine nĩgetha tũrore ũrĩa tũhingũra, no mbere ya maũndũ maya ma mũrimũ ũyũ manyihĩte tũtigĩcoka hau twarĩ mbere. No matereba marahinyĩrĩria rũhonge rũrũ rũgĩe na gĩikaro na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo maregerie mawatho no nathi matige gũthĩnĩka nĩ thogora wa igũrũ rĩrĩa maraumagara. Ihinda rĩrĩ ngari citũ gũthiĩ Nairobi na gũcoka ngari ĩtigĩtie mbeca nyingĩ ĩtige ciringi 400 ĩngĩongerera mũno no ũkore nĩ akinyia 500. Na ũngĩka mathabu macio na bei ya maguta ĩrĩa ĩrĩ ho, aruti a wĩra aitũ no marenda kũrĩa, ndereba citũ no irenda kũrĩa na ciĩna bamĩrĩ ona aruti a wĩra mena bamĩrĩ. Nayo kanjũ ya atongoria ndini ĩrĩa ĩrarĩra mawatho ma COVID-19 nyũmba-inĩ cia mahoya yũrĩtie kanitha citigĩrĩre nĩ ciathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa cihetwo makĩria kaunti-inĩ 5 iria irahingĩirwo magongona ma makanitha. Wakati huu ambao tumeingia, tuendelee katika nchi yetu kufuatilia miongozo na protokoli ambazo tumepewa. Kanjũ ĩno yugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atungatia makanitha maya kũnyitĩrĩra arũmĩrĩri ao kumana na moritũ marĩa maumanĩte na mawatho marĩa maragathĩkĩtwo ma COVID-19. Kwani Wakenya wamechoka, sisi tusichoke kuwakumbusha, kuwapa moyo ili wafuatilie, tupigane na hii virusi kwa njia ili tufike mwisho. Riboti-inĩ ya o mũthenya ya COVID-19 rĩu gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ gũikũrũkĩte o nginyagia gĩcunjĩ gĩa 5.2 harĩ igana. Namba ya arwaru erũ arĩa mandĩkithĩtio arĩ 345. Arĩa mahonete nĩ andũ 140 thibitarĩ-inĩ, arwaru a COVID-19 arĩ 1230 na harĩ aya 154 marĩ ICU. This is a season, and after this season, God willing and with his help, we'll be able to hold hands together. Ikuũ iria ciandĩkithĩtio nĩ 24 no mũndũ ũmwe nĩ wokuĩte kuma mũthenya wa ira na wacio angĩ 23 arĩa arĩa makuire ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku no makĩaga kwandĩkithio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkĩre tũgĩcokereria nĩ ũkũmenyithia atĩ borithi kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ mahithũkĩtie mamirioni ma mbeca, no nĩ mbeca iria citagwo cia mathara kana mbeca fake. Ũrĩa tũgũkorwo tũkĩheo nĩ Wanjiru wa Meta. Twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Borithi nĩ mahithũkĩtie kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 362 cia maheni mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjiru wa Meta aratarĩria, ekinaĩ atatũ makuruhanĩtio na wĩkinaĩ ũyũ nĩ maikĩtio ngono. Thikũ 40 ciĩkwĩrwo atatũ a wiki naĩ wa ũthondeki wa mbeca cia mathara nĩ itirũkĩte thutha wao kũnyitwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi itanyihĩire mirioni 362 cia maheni mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu. Mbeca ici iria imwe nĩ cia noti cia sterling pounds, ingĩ cia dola na ingĩ cia noti cia Kenya irahithũkirio kuma mathandũkũ-inĩ marĩa marahithĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtarĩkĩtie gwakwo mwena wa Ruiru. We are acting on information that some foreigners are dealing with fake currency. We've come, we managed to arrest 3 foreigners who, according to their passports, they are Cameroonians. Ekwirwo ya arĩa marerĩkana gũkorwo maumĩte bũrũri-inĩ wa Cameroon oho nĩ manyitĩtwo na thahabu ya kiro 250 ĩrĩa onayo kũratuĩka nĩ ya maheni ũndũ ũmwe na macini ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo makoretwo makĩhũthĩra harĩ ũthondeki wa mbeca cia mathara. We have gold nuggets, gold bars, cotton wool, and the assorted liquids that at this stage, maybe before we subject them to analysis, now we can't say exactly what they are. Ekwirwo acio arĩa nĩ Pauline Francis Popper, Nikam Omar na Job Ketong marĩ moko-inĩ ma borithi gũkũ thuthuria ũgĩthiaga na mbere. Wanjirũ Meta, Inooro TV. Thengiũ mũno nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Meta nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ mohoro mangĩ nona cihanda thaa 3 reke hutie andũ maigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Regina Wairi mũndũ kĩgeithĩka wĩ kũndũ gwĩtagwo Kwale Jos Kandani. Haya, Wilson Karwerũ wa Waturu wĩ kũndũ gwĩtagwo Kasuku tuko area kama bacteria na Kasuku angorwo nĩ ĩrĩa harĩa Njororoko na hau rũgongo ũgĩthiĩ Nyahururu rĩ ngeithanĩrie na hau ũtonya hau etagwo Suera ũngeithanĩrie kũndũ gwĩtagwo kwa nyina wa Mũthegũ. Haya, Angela wa Hogo geithĩka mũno wĩ Mlolongo mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Kinyanjui ũranjĩra wĩ ndani ya nyumba. Haya, na no gacai ũrakunda wĩ wa gatubia. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini geithĩka mũno wĩ kũrĩa Raini Banana. Mũndũ ũgwĩtwo Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge wĩ Gĩthumu ũrĩa tuko pamoja sana. Samuel Maina wa Mwas na mũndũ ũgwĩtwo Lois Wairimu onawe nĩ ndakuona. Gabriel Gĩcaru wĩ Makonge nĩ Thika. Nash Mũnene ndakuona wĩ kũrĩa Meru kũrutagwo Imenti North geithĩka mũndũ wakwa ũranjĩra wĩtagwo Nash Mũnene. Nash Mũnene korwo ngũkũgeithagia na kĩmĩru gĩa kwĩra mũga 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 mũno mũndũ ũgwĩtwo Nash Mũnene wĩ kũrĩa wĩtagwo Meru Imenti North. Njenga Kũng'ũ wa Paul Reagan geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Mũngai wa Kĩrũkũ. Mũngai wa Kĩrũkũ rĩ angorwo ndĩrecirĩria nĩwe Mũngai wa Kĩrũkũ geithĩka mũno tondũ marĩtwa mau matirora mũno no ũranjĩra wĩ kũrĩa gwĩtagwo Matangi Mũrera. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop David Kimani wĩ Dandora Terminus geithĩka mũno na mũndũ ngĩndona haha aranjĩra etagwo aranjĩra etagwo Daniel Mũrĩgĩ. Cege Karanja wa Wangarĩ geithĩka mũno no ũraiga nĩ ũkĩraga tene na ũkenda Inooro rũcinĩ. Virginia Maina ona ndakuona ũranjĩra wĩ Inooro rũcinĩ addict na ũratwĩra kũndũ gwĩtagwo Molem Molem wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embakasi. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wilson Karwerũ ndakorwo ndakũgweta reke ndĩkĩrie icio cia Facebook hau nĩgetha hutie Eria Kawaru wa Kamũira Kamau nake agũthomeire cigana ũna na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ. Kĩnyua wa Iratũ aranjĩra thaa ici arĩtwo Abdalla tondũ nĩ akinyĩte kũrĩa kũrĩtwo Malindi. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua Iratũ. Asante sana rafiki yangu sana sana. Timoka Njeri wĩrirwo nĩ Limuru Karori wa Barague geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo John Thuo wa Mũcũka wĩ harĩa Satellite asante sana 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 sana. Joan Shikegwa nĩ ndakuona karibu sana na nĩngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Stefano Mũkũrinũ na Frambo mwĩkũrĩa Ikino na Gĩthũngũri o toguo ndamũgweta. Asanteni sana mashabiki wangu sugu wa asubuhi. Na mũndũ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Thuo Mungwana msalimie sana. Thuo Mungwana geithĩka mũno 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 ndio nĩ he maũndũ ngenda gũtũtarĩria megiĩ ũhoro ũcio mũtambo ũcio mwerũ kama ũretwo wa ardhi sasa rĩ mũndũ ũgwĩtwo Thuo Mungwana nĩ ũhĩgĩire maũndũ macio ma kũmenya mũtambo ũcio ũngĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa. Nĩguo nĩ tũkũmũcaria ũke atũhe ndeto icio cia ardhi sasa. Nĩ twageithio rũcinĩ na nĩ twageithĩka nĩ Betty Mũturi arĩ Toro kũrĩa Ruiru. Betty Mũturi nawe geithĩka na mũtindie wega na andũ othe a Ruiru. Mũndũ ũcio ũngĩ waikia ndũmĩrĩri yake nĩ mũndũ ũretwo Wainaina kuma Kiambu kũrĩa Ting'ang'a arauga BBI rĩu nĩrehwo kũrĩ andũ mahĩtũkie kana marege o ũrĩa mageka nayo. Kĩmondo kĩa Mĩrĩ arauga kũrĩa county 003 gũtirĩ ngahĩha no nĩ arakĩnjĩra mashabiki ma Ngogoyo mekwenda marorerwo mĩtambo ya Inooro FM. Ũndũ ũcio nĩ download mũndũ ũgwĩtwo Kĩmondo kĩa Mĩrĩ Na ndeto nĩ ngũkinyia kũrĩ mũnene witũ wa technical wĩtagwo Moses Karanja. Solomon wa nyina wa Disha nĩ marĩ kũrĩa rwa Nyambo kĩna Ngobu aranjĩra atĩ twĩ hamwe mũno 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 mũno. He mũndũ ũroria ciũria cikoniĩ kanitha, kanitha ngwĩciria Reverend Ng'ang'a Kibioka nĩ ũrĩmũria kĩũria kĩgiĩ wĩtĩkio. Na nĩ ciũria ciĩgiĩ wĩtĩkio na makĩria ya kũrĩa ũthomaga. Nĩguo. Tondũ ndũngĩũria ũhoro wa kanitha ĩrĩa ũtathiaga, tondũ ona woria kanitha ĩrĩa ũtathiaga ndũroria nĩgetha ũthiĩ. No mũno wĩtĩkio wa kũrĩa, ta rĩu rĩngĩ niĩ ndĩ wa Catholic no njũrie kĩũria gĩa Catholic. Nĩguo. Angĩkorwo ndĩ wa PCA no njũrie kĩũria gĩa PCA. Asante sana. Tũrĩaga rũcinĩ na tũtirĩ na ũru, kĩnyũthi nĩ kĩhingũre na nĩ hĩndĩ ndĩrahagaria macini tita gũkũ kumagwo etagwo gĩcerũ wa Fancy kinyozi kũrĩa Karatina. Kabisa. Mũnoraga macini cia kwenja na kĩ by the way. Aya, mũthaũra kuma Embu praise ũhoro wa mĩra Kamau gwetwo kaũndũ. Atĩ twĩre President Suluhu etĩkĩrie mĩraa ya kuma Kenya yendagio gwake Tanzania. Aya, ũhoro ũcio nĩ wakinya rĩu nĩ gũtaũrĩrwo arataũrĩrwo ũrĩa twaiga ũhoro wa mĩraa. Kũrĩa mĩraa nĩ kutafuna ama nĩ kukula? Gwĩtagwo kuchonga. Kũrĩa mũraa nĩ kuga na gĩthweri ũkiuga atĩa? Kuchonga. Rĩtwa rĩrĩa mangĩ understand wega rĩ ni kuchonga veve. Kuchonga ti gwacũhia? Nĩ gwacũhia na gĩthweri no no uge kuchana. Kuchana. Oh, uguo mekaga guo nĩ kuchana. Kũnũra tũrũrigi tũu. Aya, anyway, o mũndũ no Ũmenye ũtũũro kwĩ wake. mĩraa na kwĩ mũgũka. Niĩ ndaugire live and let live. Who am I to question ũrĩa andũ maraikara. Ndĩramwĩrorera ndĩ gũkũ Eldoret na wapenda sana ũyũ etagwo Jude wa kũrĩa Eldoret. Na Jude mwena ũcio Eldoret nĩ ngwenda ndũmĩrĩri ya pole ĩkinyĩre family ya andũ aitũ me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kamũyũ Bantu Forest. Message ndatũmĩrwo nĩ Vero Dixon kuma Kibeberi akĩnjĩra tũheane pole sana kũrĩ family ya Mbũrũ wa Ngaruiya kuma kũrĩa Kamũyũ Bantu Forest nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ guka witũ tũrendete. Family ya Mbũrũ wa Ngaruiya kuma Kamũyũ Bantu Forest, poleni sana sana sana, cio nĩ andũ aitũ a kũrĩa Kamũyũ Bantu Forest. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Isaac Ngige kũrĩa Kenya itie Ndarasha na mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet na wacoka wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Alex Gathii wa Tanelop. Ndageithĩka mũno Alex Gathii. Boniface Gĩkandi nĩ aratũhĩka tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Hatirĩ thĩna ona ithaa rĩu nĩ rĩega tũteng'ere ngathĩti-inĩ. Na wagĩcũngũ mwageithĩka, wagĩcũngũ mwĩ kũrĩa Mũgũga ward geithĩka, we wĩ mũndũ mwega. Asante. Tũgĩcokereria tũkũmuramura ngathĩti igĩrĩ, The Standard ũndũ ũmwe na Daily Nation. Daily Nation nĩ mũkũigua ũhoro wa ũici wa mĩgũnda kũrĩa Nyandarua, mĩgũnda ya mũingĩ ĩiyĩtwo nĩ makanitha, ĩkaiywo nĩ ateti na ahũri biacara kĩũmbe. Nayo ngathĩti ya The Standard nĩ tũkuona mbica ya mũndũ ndũire ndĩriragĩria gũkona mbica yake na ndamĩona ndakena. Asante sana. Wĩtagwo Shifu Njiri wa Karanja. Njiri wa Karanja. Na ngwĩciria thukuru ĩrĩa ĩtagwo Njiri nĩ wĩtanĩtio nake. Ĩĩ ona ĩ gwake. Njiri wake ndona mbica yake ndaigua nĩ ũrĩ wakena. Ndũire njũragia mbica ya Shifu Njiri wa Karanja. Wa Karanja. Tiga nĩ ũkũmĩona. Nĩ sawa sawa. Arĩ na atumia 30. 30. Kamau he kaũndũ menyete kamwe ka macambĩki. Cambĩki nĩ agũtũmagĩra message akandũmĩra warega gũthoma ngonwo ndĩ mũru kana ndathoma ũkonwo wĩ mũru. Tiga Kamau ndathomaga ciakwa. Mekaga ũguo ĩ. Nĩ gũtũhĩta. Nĩ ndamamenyerire na ndaririe rĩu ndanoga ngĩtigana nao ngiuga nĩ sawa. Egũtũma haha. Nona haha? Ĩno nĩyo official mwĩroreri. Ya namba itũ ya SMS. Ciũkaga haha. Agatũma 10 hamwe hamwe haha. Back to back pa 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 pa. Aya, agacoka agoka kawaru rĩu ti thimũ yakwa. Agoka kawaru ti thimũ yaku. Agathiĩ nginya Facebook. Agathiĩ Facebook. Icio nĩ njĩra cigana? Inya. Inya. Icio nĩ njĩra inya tofauti. Nĩ gũkũhĩtĩrĩria. Na njĩra icio inya rĩ, o handũ maita 10 10. Agakũhĩta agakũhĩta rĩu niĩ ndathomire ngĩkĩiganĩra na ngĩtĩkĩra ũguo kũrĩ na thikũ ici niĩ ndĩraria ta Pope Francis, who am I to judge them? To judge. Who am I to judge them? Na nĩ ndĩretha ũrĩa ndĩtaga bloggers na Gĩkũyũ. Rĩtwa rĩa bloggers. The Standard ĩroiga atĩa? The Standard ĩratwĩra karũgendo rĩ ka arĩa marendaga gũcenjia kana kuongerera kaundu kana kurutaruta thiini wa mutaratara wa gucenjia watho kugerera mubango wa BBI ri gacira kau nĩgakinyĩte mũico, karakinyire handũ karatura. Nĩ kararingire ihiga. Ũngiuga gacira karathiĩ gatura nĩ ũguo, ehe. Nĩ kwaga, yani nĩ gakinya mũico. Tũthi hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, nĩ wĩke ũrĩa kũrerwo kana ũtige. Page 5 kwĩna andũ maronganĩte, makanjia kuga atĩrĩrĩ, matũra maya merũ ma mbunge 70 marerwo rĩ nĩ yani constitutional. Nĩ marauna watho kana ũhoro ũcio wa gũcenjia gwĩka ũguo rĩ nĩ kwagarara gatiba. Makauga kweheria gĩtĩ kĩa uma nĩ rep rĩ, na kuga atĩ tũthurage seneteri o county rĩ nĩ gũtunya atumia indo ciao, resources iria ciheagwo gĩtĩ kĩa woman rep, woman rep ĩtagwo ngaf. Makauga atĩrĩrĩ, BBI ĩrĩa yatwarirwo kũrĩ mbunge cia county rĩ na ĩrĩa ĩrarehirwo gũkũ rĩ itiahanaine, atĩ ona county imwe nĩ ciatwarirwo ĩno na imwe igĩtwarĩrwo ĩno. Speaker Justin Muturi Gaithe Karũcinĩ speaker aracira ira arauga atĩrĩrĩ, mau nĩ mehia typographical, nĩ mahĩtia ma rĩrĩ ma kũhĩtia spelling, kĩndũ gĩkĩandĩkwo. Koguo kĩndũ kĩ mahĩtia macio rĩ ti makuga BBI nĩ ĩkũregwo. Speaker Muturi aramera atĩrĩrĩ, agĩtua itua rĩake, ũhoro ũyũ wothe wa BBI Njoroge rĩ waumire kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, na mũingĩ nĩ mũnene gũkĩra maũndũ honge cia thirikari. Gatiba ĩthondekagwo nĩ mũingĩ, ti gatiba ĩthondekaga mũingĩ. Koguo mwauga nĩ mũgũcenjia haha rĩ, mũgũkorwo mũgĩka atĩa? Tũgũkorwo tũkĩgarũra watho kana kuna watho kana kwaga rĩrĩ gũtĩa mũingĩ, mũingĩ ũrĩa wacainire rĩ, wendi wa mũingĩ, mũingĩ ũrĩa wekĩrire kĩrore rĩ, mauga atĩ nĩ mũgũcenjia kĩrĩa mũingĩ wacainire rĩ, no ũhoro ũyũ wothe ũgĩcokire kũrĩ mũingĩ ũcio. Koguo Speaker Muturi arauga gũtirĩ kuongerera kana kũrutaruta mwĩtĩkĩrĩtio mwĩke thĩinĩ wa BBI. No nĩ ngwenda ũnyite andũ aingĩ arĩa mohĩgĩrire watho-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ mararegana na ũhoro ũcio. Wa mbere Wetangula, Wetangula onake nĩ araregana na ũhoro ũcio wa kuongerera iturwa 70, akiuga atĩ kũrekirwo ũndũ ũcio na njĩra ĩtagĩrĩire. He also faulted the proposal to have a judiciary ombudsman to be a person outside the judiciary. Nĩ kwĩna wendekithia, nĩ ĩrendekithia gũkorwo na ombudsman ũtarĩ wa igoti wa kuma, kana to nginya akorwo wa kuma igoti-inĩ. Haya, mũndũ ũngĩ ũreganĩte na ũhoro ũcio rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Orengo, Otiende Amolo, onao nĩ mareganĩte nao. Geithe Karũcinĩ senator wa Kirinyaga Charles Kebiro ũrĩa ũraugire atĩrĩrĩ na gĩthũngũ nĩ ũgũtaũra, there will never be a time where you can satisfy everyone. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkenia kila mũndũ. Let us pass the amendment bill and move forward. Reke tũthiĩ na mbere, tũhĩtũkie nyamũ ĩyo ũguo ĩrĩ, tũgathondeka na kũu mbere. Speaker ndakararagio nĩ aratuire itua rĩake, rĩu ĩkũrehwo kũrĩ mũingĩ, mũingĩ ũmĩhĩtũkie kana ũmĩrege. Wĩra wa ambunge nĩ ceremonial. Bomet Senator etagwo Christopher Langat nĩ areganĩte na ũhoro ũcio, na senator wa kũndũ gwĩtwo Tharaka Nithi Kithure Kindiki onao nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio, makiuga atĩrĩrĩ, tarĩu Kindiki arauga atĩrĩrĩ, the gains in the bill which are few can be made without touching any article of the constitution. Ati maũndũ maya BBI ĩrenda mahĩtũki mendekithio rĩ no macenjio tegũtirĩ tũkĩhutia gatiba ya bũrũri. Speaker Justin Muturi nĩ ararĩkirie gũtua itua rĩake, na itua rĩu nĩ rĩratanywo nĩrĩo rĩkũrũmĩrĩrwo, kana ũguo Muturi aroigire. Ona Speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka ndekũregenyũka kuma ũrĩa Muturi aratuire mũthenya wa ira. Ikũrũka hau kĩanda harĩa ũgũkora President Samia Suluhu Hassan ũmũthĩ egũkorwo na wĩra mũingĩ gũkũ Kenya. Ũmwe wa maũndũ marĩa aratanywo gwĩka ũmũthĩ nĩ ta marĩkũ? Wa mbere nĩ kwamba acemanie na atumia, atumia arĩa atumia na ahũri biacara, acoke ithaa rĩa thaa 8 athiĩ kũrĩa mbunge cierĩ cia bũrũri, gũkorwo na gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri, amarĩrie. Na hĩndĩ ĩrĩa president ũcerete Kenya erwo akarĩrie mbunge cierĩ rĩ, gĩkoragwo gĩ gĩtĩo kĩnene mũno aheo, tondũ arĩa manarĩria mbunge cia bũrũri ya Kenya nĩ ta president wa hau kabere wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, na ũrĩa warĩ president wa Nigeria Goodluck Jonathan. Kwĩrwo ũkarĩrie andũ gĩkoragwo kĩrĩ gĩtĩo bunge, bunge. Na nĩ wakiuga nĩ ũcemania na andũ a biacara, na ndĩreciria maũndũ macio mothe Inooro TV nĩ tũgũkorwo tũkĩmonania kana tũkĩmarehe kabisa. Ũngĩcoka page 4 rĩ, gũka gwake mũthenya wa ira rĩ, Suluhu Hassan nĩ kũronekana nĩ kũhũthahũthia ũruti wa biacara kana ũiguano wa mabũrũri ma merĩ, bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania. Kamau, nĩ kaũndũ karĩkũ ũĩ ga Tanzania hihi ũngĩenda gũtwĩra kaũndũ ũĩ ga Tanzania unique? Gũtirĩ ũkabira tita gũkũ kwanyu. Tanzania gũtirĩ ũkabira. Andũ a Tanzania nyonaga mendaine. Wĩtagwo ujamaa. Ĩĩ, nĩ mendaine. Ndũngĩrarĩra ũrĩa ũngĩ ana kĩndũ kũu kwao. Matihũraga biacara metongie, nĩ mateithanie. Gũkũ gwitũ Njoroge no ũrarĩre, na niĩ gwitũ nĩ irio tũrate na wĩ my neighbor. Tanzania nĩkuo kwĩ iria rĩrĩa rĩnene rĩa kerĩ harĩ kũneneha thĩ ng'ima rĩtagwo Lake Tanganyika. Tanzania nĩkuo ũngĩrora gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa ũrĩa bũrũri ũcio ũhana, koragwo kwĩ nyamũ mĩhara ya nyamũ cia gĩthaka. Nona kũrĩa nyamũ cia gĩthaka cikaraga. Irĩaga. Serengeti nĩyo nene mũno, na nĩ kũrĩ nginya Ngorongoro Crater, nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno moĩkaine. Na ndacokire kũmenya Bongo, nĩiguaga Bongo, nĩiguaga nginya nyĩmbo cia Tanzania. Tanzania ĩtagwo Bongo. Nĩ kũrĩ thia mũthemba wa Bongo. Nĩ Nĩkĩo ndona rĩtwa rĩu Bongo. Nĩrorete kũhuka thia ĩyo. Rĩu icera rĩrĩ nĩ icera rĩa bata mũno mũno, tondũ nĩ rĩ kũrũnga kana nĩ rĩgũtuonia njĩra ya ũrĩa tũgũikarania tũrĩ ta neighbors. Hena maũndũ President Suluhu arakiugire. Wa mbere nĩ arerie President Kenyatta agakorwo mũgeni wa gĩtĩo magĩkũngũĩra mĩaka 60 kuma magĩa na wĩyathi mweri-inĩ wa December, ĩrĩ ta njĩra ya President Uhuru gũgĩcokia guoko nĩ ũndũ wa Suluhu gũgĩũka gũkũ gwitũ. Tanzania magire wĩyathi wa kuma kũrĩ ũ? Ngwĩciria nĩ kwarĩ, ũmenye nĩ kwarĩ na rĩrĩ, nĩ kwarĩ nĩ kwarĩ na gathĩna kiasi, tondũ nĩ kwarĩ na mũ Belgium nĩ okĩte kuo, na nĩ kwarĩ na mũ Germany na mũnge na mũthũngũ. Nĩ ngũrora nĩ wamaheire No wĩyathi. Nĩ mũthũngũ, ngwĩciria nĩ mũthũngũ. No mĩaka 60 magakũngũĩra December. President Uhuru nĩ atĩtwo mũgeni wa gĩtĩo. Nĩ maraiguithanĩirie maũndũ maya. One, nĩ gũgwakwo mũberethi wa kũrehe gas kuma Dar es Salaam nginya Mombasa. Ũcio wakwo, gas nĩ kũgĩa raithi gũkũ. Nĩ maraiguithanĩirie nĩ tũkũnyitanĩra maũndũ-inĩ ma arts, culture, social integration na national heritage, no ona ũhoro wa thitima. He barabara ĩrakwo nene mũno kuma Malindi gũthiĩ Bagamoyo, Tanzania. Tanzania kũndũ gwĩtagwo Bagamoyo. Barabara ĩyo nĩ ĩkũrĩka ona ihenya nĩgetha ĩhũthie mĩthiĩre ya kuma Malindi gũthiĩ bũrũri wa Tanzania, kũndũ kũu kũretwo Bagamoyo. President Uhuru Kenyatta nĩ aranĩrĩirie atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ waranĩria ũhoro wĩgiĩ ũgendi gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũhĩtũkĩra barabara, kũhĩtũkĩra njĩra ya reri, iria na kũmbũka na ndege, nĩ mekũgacĩrio oro na makĩria. President Suluhu araugire atĩrĩrĩ, bũrũri wake, Njoroge wa Gĩthĩnji, had no closer ally than Kenya, nor did it have a larger trading partner in the region. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ Tanzania ĩngiuga ĩrutanagia nayo biacara nene gũkũ thĩ yothe handũ ya rũma ta Kenya, na ndingiuga ĩna mũndũ ũngĩ ũmĩkuhĩrĩirie mũno kĩbiacara na kĩwonjoria ta Kenya. Na ũngĩrora mũhaka wa Kenya na Tanzania rĩ, nĩguo mũnene mũno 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 wa mabũrũri merĩ mariganĩtie harĩ Kenya, tondũ Kenya nĩ ũmenye nĩ tũrĩ Somalia mwena wa east, nĩ tũrĩ Uganda, na nĩ tũrĩ Sudan, na nĩ tũrĩ Ethiopia. Araugire atĩrĩrĩ, andũ a Kenya na andũ a Tanzania, we are not just neighbors, we are brothers. To kũrigania tũrigainie ta atĩ twĩ brothers. Gĩkũyũ iga mũriganio ũrĩ tha. Nĩ wakorwo wanjũria nĩ wakolonizire Tanzania, nĩ ngũririkanaga Germany rĩ, nĩ mokĩte Tanzania na magakolonize Tanzania gatagatĩ ka mwaka wa 1880 nginya 1919. Magĩcoka kwagĩa mũcemanio ũrĩa weragwo wa United League of Nations rĩ, Ngeretha ĩgĩtigĩrwo. Ithuĩ tũigĩrĩire Tanzania ciringi 183 billion biacara, andũ a Kenya arĩa mena biacara Tanzania. Tũigĩrĩire kĩ? 182 billion Na in Tanzania, na tũkandĩka andũ 51,000 kũu. Hayaĩ. Kwĩna Akenya mathiĩte Tanzania makaiga biacara na mandĩkĩte makĩria ma andũ 50,000 Kũrĩa na Tanzania. ĩmwe. Koguo tũngĩrekererio no twandĩke Tanzania makĩria ma mamirioni, tũgĩkorwo na mĩrutĩre mĩega ya wĩra. Mangĩtũhingũrĩra bũrũri ũcio rĩ. Haya, no oĩ gũkũ gwitũ rĩ, kwĩna kambuni 30 cia kuma Tanzania iria ciandĩkĩte andũ 2,600. Ĩyo ĩtagwo rĩrĩ, there is no balance of trade. Balance of trade nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twamwenderia na ithuĩ mũgũraga kĩ kuma na ithuĩ tũgũraga kĩ kuma kwanyu, kana mũgũraga kĩ kuma kwanyu. Yeah. President Suluhu nĩ araugire tũngĩtonya Tanzania rĩ, kwĩna a lot of underexploited opportunities in agriculture, manufacturing, fisheries and tourism. Mũngĩthiĩ kuo, andũ arĩa mwendete kũrĩma. Kwĩna ũhoro wa thamaki, ũhoro wa mining, ũhoro wa ũrĩmi, na kĩ kĩngĩ wongerera kĩ kĩngĩ? Manufacturing Manufacturing nĩ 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 waki wa indo na ũthondeki wa indo. Na ũgendi. Koguo Njoroge, ũngĩkorwo na mbeca ciaku ũthiĩ Tanzania, ndũkwaga mũgũnda wa kũrĩma na irio kũu nĩ biũ. Tanzania nĩ nene mũno kana? Manufacturing, ũngĩkorwo na kĩganda ũkwenda kũiga, ũhoro ũcio wa thamaki na ũgendi, koguo Mũkenya wĩna mbia ciake tũhingũrĩrwo mĩhaka tũigithie Tanzania. Na Tanzania nĩ nene tondũ ta rĩu ũngĩtara kuma kũndũ ta Dar es Salaam ũthiĩ nginya kũndũ ta Mwanza, hey, nĩ haraihu. Matũhingũrĩre. Na ũngĩcoka ningĩ ume haha Arusha ũthiĩ nginya Kigoma na kũrĩa iria-inĩ rĩa Tanganyika, nĩ kũndũ kũraihu mũno. Ũkona bũrũri ũcio wĩna wariĩ na mangĩtwĩra tũkarĩme rĩ, although tũtihotete kũhũnia kũrĩma gũkũ gwitũ guothe. President Suluhu gwake ndarekĩraga mask, oka gũkũ ena mask. No nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Tanzania ti gĩcigĩrĩra, ti island, ti kuga atĩ ithuĩ nĩ twĩiganĩtie kana tũikaraga tũrĩ aike, no nginya twĩke ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mareka. Ririkana Magufuli nĩwe warehete thĩna ũyũ wa rĩrĩ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ kwĩna corona. Haya, tũthiĩ page 10. No ũkwendaga tũthiĩ page 10 kana tũrĩkie twambe tume page 3 tũthiĩ na kũu mũico-inĩ thutha? Tũkũrĩkia na page 3 nĩkĩ wona ho? Page 2, sorry. Page 2 nĩyo tũkũrĩkia nayo. Okay. Haya. Tondũ Page ĩna 10. mbica ya ngenia. Page 10 rĩ, kũrĩ arimũ maheirwo transfer. Yes. Arimũ 4,000 makĩrwo maume thukuru iria mathomithagia magĩtwarwo TVET. TVET nĩ kuga atĩa? Nĩ ũhoro ũcio wa gĩthomo gĩkĩ kĩa rĩrĩ kĩa ma polytechnics. Gĩthomo gĩkĩ gĩa kothi cia moko. Maũndũ ta macio. Arimũ ta 4,000 ũguo makĩrwo mume akorwo nĩ secondary ngwĩciria nĩkuo marutagwo mathiĩ kĩrĩa ĩyo, no kaĩ matiakĩheirwo kĩ? Marũa. Marũa. Marĩrĩ ma PSC, ũmenye maima gwĩ TSC, Teacher Service Commission, mwathiĩ gwa Public Service Commission. Nĩ abatiĩ kũneo marũa ma kũmũ transfer. Yes. Matiananeo marũa macio. Koguo rĩu ndangĩrĩhwo, ndangĩbangĩini ũndũ. Jaji ũgwĩtwo Nelson Abuatha nullified the TSC circular and the transfer, declaring it unconstitutional. Kũruta mwarimũ ũkamũtwara thukuru icio cia TVET na ndũnamũhe marũa na ndũnamũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, rĩu jaji nĩ wa igoti rĩu nĩ igoti rĩa Rĩmbai, nĩ igoti rĩa ruti wĩra ũngĩona ũguo. Hatiĩrĩtwo nĩ rĩrĩkũ? Tondũ nĩkuo ũngĩtwara gĩthĩna ta kĩu, gĩthĩna ta kĩu gĩtwaragwo kwĩ jaji wa igoti rĩa rĩrĩ rĩa ruti wa wĩra. Koguo transfer ĩyo is null and void. Rĩu mwarimũ ũcio agĩbatiĩ gwĩka atĩa? Ndagũcoka status quo ũngĩkana ũngĩkwo ũndũ Kamau wĩ kĩrĩa rĩ, wĩrwo ũndũ ũcio ũrekĩte nĩ wa kanjũ rĩ, ũcokagio harĩa ũrarĩ, na harĩa ũcoke harĩa ararĩ tukiuga egũcoka wĩra wa TSC. Harĩa ararĩ rĩ, TSC ĩkamũra nĩ twakũneanire gwa public service. Matikĩrehe marũa, matikĩmũhe marũa official tondũ nĩkĩo kĩraga thĩna. Tũthiĩ page 28. 28. He mũthuri mwe mũno kũrĩa Uasin Gishu etagwo Jackson Kibor. Jackson Kibor ũmũĩ atĩa? Nĩ oĩkaine mũno na gũkorwo na atumia aingĩ na gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ erĩga gũtwara mũtumia wake ũmwe igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kumwo kĩndũ gĩtagwo conjugal rights. Conjugal rights, yes. Na kũrega kũgaĩra ciana indo. Rĩu ũngĩthiĩ page 28, Jackson Kibor mũthuri wa mĩaka 87 nĩ arahonokire. Page 28. Nĩ arahonokire Jackson Kibor na ehaha agĩbatithio nĩ Bishop Silas Yego kũrĩa Eldoret. Na Kibor akoretwo arĩ chairman wa Men's Conference. Rĩrĩa kũrekwo Valentine rĩ, nĩ gũtuĩkaga kwĩna Men's Conference. Rĩu Kibor nĩwe ũtongoragia ũhoro ũcio wake wa Men Conference. Kibor Njoroge ena mĩaka 87, no mũkũrũ. Mũndũ na nĩ mũtongu mũno na nĩ mũrĩmi mũno, nĩ mũndũ ũĩkaine kũrĩa mena Eldoret. Rĩu arauga nĩ aronire Jesu Kristo nĩwe mwathani na mũhonokia wake. Na njĩra nguhĩ Men Conference ya next year rĩ, ahota gũkamĩhe kĩndũ gĩtagwo wide berth. Araugire rĩu mĩaka ĩrĩa nayo rĩ, ndoĩ rĩu nĩkĩ kĩngĩkĩka, anything can happen. Ndũĩ mĩaka 87 no Ngai nĩ akĩmũrathimĩte na ndangĩenda gũkauma thĩ ĩno na mũrigo wa mehia. Rĩu nĩ arahonokire na arĩa anahĩtĩria mamũrekere. Na nĩ thutha wa gwĩta ciana ciake, kwĩ ndendaga kũratha mwana wake. Ĩni kũrakario nĩ ciana ciake. Arambire arata family yothe aramera mamũrekere. Nĩ auga nĩ egũcenjia ũtũũro na nĩ etĩkĩra mwathani. Ũhoro ũcio githĩ ti mwega mũno? Bishop araugire atĩrĩrĩ, Silas Yego, ndaigua ciugo icio cia ngenia, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtungatĩra Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩneana ngoro yaku kwĩ Ngai ona wĩ mũkũrũ. No ũneane ngoro yaku kwĩ mwathani wĩ mwanake, wĩ mũthuri wa gatagatĩ-inĩ, ona wĩ mũkũrũ. Ngai ndacagũraga mũndũ. Ona njiguaga gũkĩrwo atĩ he handũ heragwo atĩrĩrĩ, ũrĩa wokire thaa 1, ũrĩa wokire thaa 9, othe mũcara nĩ ũmwe. Rĩu kaĩ Kiboro rĩu arakiuga Bwana asifiwe. Asifiwe. So mambo ya Men Conference icio nĩ atigana nacio, ũhoro wa haro na ciana ciake, maũndũ macio mothe araugire nĩ atigana namo, rĩu we egũtũrĩra Jesu Mukristo. Kamau nĩ ngwenda gũthomithia andũ maũndũ megiĩ biacara na gũtuĩka niĩ ndirĩ mũgĩrĩru ndĩrenda ũthiĩ gatheti getagwo Enterprise, ũthiĩ page 3, ũndware page 3 Enterprise. Page 3, wone njamba nini ĩ hau ĩtagwo Mark Zuckerberg. Facebook nĩ ĩmwe ya biacara iria ndongu kana ciĩkĩte wega mũno thĩinĩ wa thĩ. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gũtara ũtonga wao tondũ nĩ trillions nyingĩ na cia Kenya. Ũtonga wa Facebook ũngĩrwo ũtare na Kenya na mbeca cia Kenya rĩ, nĩ trillions, ndũngĩhota gũtara tondũ nĩ $279 billion. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, nĩ trillion ũtangĩhota gũtara cia Kenya. Nĩ aroria ahotete gũ survive atĩa Facebook, tondũ Facebook ona yoka rĩ, nĩ gũkĩte andũ angĩ ningĩ mareka ũrĩa Facebook ĩkaga. Wa mbere nĩ kũ develop a revenue model. Tarĩu korwo nĩ wĩkaga kĩũndũ online rĩ, kana nĩ wĩkaga kĩũndũ kũrĩa gwa social media rĩ, geria gũcaria kĩrĩ kũrehagĩra mbeca na njĩra ĩhana atĩa. Wa kerĩ, protect your money makers, andũ arĩa makũrehagĩra mbeca. Kamau mũndũ ũothe ũrehaga kamũberethi, na nĩkĩo nyonaga nĩ ũngenagia mũno ũkiuga atĩrĩ ti ta gũkũ kumagwo, haha nĩho kamũberethi gaku ka mbere ka mũcara, ka mbeca ga ciringi iria ingĩraga gwaku, kagitĩre with all cost. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, evolve or get overtaken. No nĩguo tũcaragia ũrĩa tũkũrehe ageni ega, tũkarehe maũndũ mangĩ matiganĩte. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũ evolve. Ũrĩa twambĩrĩirie tũkĩambĩrĩria tiguo tũrĩ thaa ici, gwĩtagwo evolve or get overtaken. No kaĩ harĩa tũikaraga no ho. Rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ content, ti infrastructure. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ innovation and experimentation. Rĩmwe Kamau no ndũgame harĩa mweri ũrĩ nja, rĩngĩ kataga twĩra atĩrĩrĩ, reke tuone nja ona andũ mone nja gũkorwo kũhana atĩa mena mũndũ gwĩtwo Kevin. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ have an emergency fund, wĩigagĩre kanyamũ Kamau nĩ ũndũ wa rũciũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, build an A team, korwo na andũ ega, geria gũcaria the best of employees. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ndũgĩkorwo ũkĩrora kĩndũ gĩtagwo customer feedback. Customer aroiga atĩa? Customer e bata mũno, customer nĩwe kila kĩndũ. Thiĩ page 4, tũtirĩkĩtie, thiĩ page 4 ũnjĩre kana mũthuri ũcio ũrona hau nĩ ũmũĩ. Ũyũ wĩna cati thaka ũũ? Yes. Ũyũ etagwo George Wachiuri. Yes. Na nĩ wa Optiven. Wachiuri ndekũriga. Onake nĩ arathomithania maũndũ megiĩ kĩ? Biacara. Biacara hau. Aroiga atĩa Wachiuri? Wachiuri aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkĩenda kũrũgama gĩbiacara, ũgeithĩka mũno mũndũ gwĩtwo George Wachiuri, ũrenda gũsurvive kĩbiacara, no nginya ũkorwo na mentor, mũndũ ũragũthomithia maũndũ megiĩ kĩ? Biacara. Biacara ĩyo yaku. Ũndũ ũngĩ ũrerwo rĩ, hire the best noho kamweke kariumĩra wĩigue maiga atĩrĩrĩ na ng'ania tondũ we haha rĩ, haha he kamweke. Ta rĩu ona nĩ nyonaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ nyonaga tuge kũndũ gwakuo no wage kũheana mbeca, ũheane mathaa maku, service, yani ona atumia arĩa mokaga kũruga cai, arĩa ona kũrĩ ingĩ matirĩ ndarĩ mbeca, okaga agaikaria mũkuĩrwo ĩyo no ĩmwe ya kwĩrutĩra. Wĩhothe. Don't have cash, use your financial capital. Yes, wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka. Wachiuri aratwĩra akĩanjia Optiven nĩ gũkomba akombire 70,000 kuma he mũndũ. Yes. Erire mũrata ngombera 70,000. Na thaa ici ahana atĩa Wachiuri? We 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 ũrerwo ũhoro wa Optiven nĩguo ngĩmaka. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ na nĩ andũ ona hena mũthuri ũngĩ wĩ hau bado ũretwo James Mwangi wa kĩndũ gĩtagwo Current Technologies. O ũrĩa andũ manjĩtie how I survived na lesson iria mũndũ agereire Kamau agĩakinya harĩa arĩ. Andũ aingĩ makuonaga haha mageciria nĩ warehwo haha warekio ta itumbĩ. Aca, nĩ kũgiginyana. Yes. Na ũmenye ndũgĩkĩ nĩ no ta nyona biacara rĩmwe tarĩ o ta ũrĩa mwana akoraga. Mwana ndangĩciarwo mũthĩ na rũciũ anjia gũthiĩ. He process. Ona ta kambuni ĩno twandĩkĩte Royal Media ndũngiuga atĩ yanjĩrĩirie ũguo ĩrĩ, he harĩa yanjirie igoka ĩkũrĩte na growth ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno, tondũ ta rĩu mwene angĩrwo atarĩrie karũgano kau nĩ aiguaga etĩte agĩtarĩria harĩa ekire atĩa. Ndũnjũrie mamwe na ndakĩrĩ o gũkũ. Nĩkĩo njĩraga ti ta gũkũ gwĩkaga atĩa? Kumagwo ona tuĩka ndĩkĩrĩ mũhe rũtha kwaria no ti ta gũkũ kumagwo. Reke tũrĩkie na page 2. Very good. Mbica ya mũndũ nyendete mũno ndigũkũhitha, na ndũire njũragia ngamĩona kũ, tothomaga history na kũigua akĩinĩrwo ngogoyo-inĩ. Wanjiguaga atĩrĩrĩ na ũnjĩre kana nĩguo atĩ he mũndũ mũriũ kana mũndũ mũrũ wa nyina watigĩire Kenyatta gĩtĩ. Nĩ mũriũ. Nĩ mũriũ wa Karanja wa Njirie. Okay. Mũthuri ũyũ Njoroge rĩ, you know, ndona mbica ĩno niĩ ndaigua gĩkeno ngoro-inĩ. Haha nĩ 1957. 1957 na gũkũ nĩ kũrĩa Kĩgumo Mũrang'a gwa Karanja wa Njiri. Karanja wa Njiri Njoroge rĩ, aikaraga nĩ tene gwaikara nyũmba cia nyeki. Ĩndũ ũraciona harĩa 1957 ũũ nĩguo kũhanaga. He attracted hĩndĩ ĩyo the high and the mighty. Atĩ ona arĩ oro ũguo arĩ na nĩ tene mũno, andũ arĩa othe marĩ gatũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ mokaga gũcera gwake. Ta rĩu ũyũ mũthũngũ ũrona haha rĩ, ũyũ arĩ governor, acting governor RGT Turnbull, nĩwe mũcereire gwake Kĩgumo. Gavana agacerera cibũ. Ĩni Karanja wa Njiri arĩ cibũ mũnene kũrĩa Murang'a, nĩ arĩa twĩtaga paramount. Yes, na niĩ nyonire mbica ĩno ndakena, ĩno ona nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũkarengerera. Paramount chief. Karanja wa Njiri rĩ, arĩ na atumia 30 na ciana nyingĩ, na othe metagwo mũcemanio nĩwe, na gũtirĩ waragia, makiraga ki maheo ũhoro. Na he ũmwe menake haha. Ũyũ ũrona haha nĩ mũtumia wake ũmwe na wa ngathĩti acio 30. Ĩrauga eigĩrĩire mũrĩngĩti, gũtiarĩ nguo. No Karanja wa Njiri nĩ aroneka haha na cati na rũa, na icio ũrona mangĩ nĩ mahiga. Medals. Medals, mahiga motongoria. Haya. Rĩu rĩ, he ndĩ gwaciragwo atĩrĩrĩ, nĩguo kwendwo gwakwo cukuru. Cukuru, cukuru nĩ kwendwo yakwo. Murang'a kwarĩ cibũ ũngĩ wetagwo Mĩcũkĩ wa Njoroge, nĩ baba wa Mĩcũkĩ ũrĩa Haiya. minister. Kwarĩ cibũ wetagwo Ignatius Murai. Nĩ mũĩ? Murai. Mbarĩ ya Murai. Ĩĩ. Nĩndĩmĩiguaga Na mũno. ngĩkwĩra o hanini akorwo ndirahĩtia rĩ, mũtumia wa mũtigairĩ Mĩcũkĩ etagwo Josephine. Aumĩte rũgo wa cibũ Ignatius Murai. Okay. Akĩhikio nĩ mũriũ wa cibũ Mĩcũkĩ Njoroge, akorwo ndirahĩtia. Nyendete tũ history tũu mũno. Haya, hena ũngĩ ũretwo Ndung'u. Wa Kagoi. Ndung'u wa Kagoi. Aya nĩ andũ moĩkaine mũno ũngĩthiĩ Murang'a, family cio ciĩkuo. No cibũ Njiri rĩ, nĩ ahotire kũ outwit, Akĩmarũga, akĩmakĩria wara. Ĩĩ, na cukuru no iguaga ĩgĩtwo Njiris ĩgĩakwo hakuhĩ na gwake. Aha. Tondũ nĩ kũragio nĩ kwendaga gwakwo cukuru nĩgetha ciana cia hĩndĩ ĩyo ikĩone gwa gũthomera. Rĩu o mũndũ ndakiugaga gwake, no Karanja wa Njiri akĩhota kũmakĩria na cukuru ĩgĩakwo gwake, cukuru ĩrĩa njega mũno in Mount Kenya region, Njiris High School. Ndĩgĩtanĩtio nake Karanja wa Njiri. Ona ĩgĩtiga gwĩtwo Njiris, ĩgĩtwo Njiri High School. Njiri High School. Njiri High School nĩ ĩmwe ya andũ, na reke ngwĩre andũ tondũ kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ, Kangarĩ Kĩgumo. Metĩagĩra thukuru ũcio. One. Thukuru Nĩ ĩyo nĩ one of andũ the nĩ kĩndũ best. mũretĩĩra gĩ Yes. kwanyu, na nĩ gĩtanagio na kwanyu. Na nĩguo mũndũ akiuga ndathiĩ Njiri. Rĩu rĩ, he rwĩmbo rwa Kamaru. Aya, ndakena nĩ kũreherwo mbica ĩno. He rwĩmbo Kamaru inĩte augaga atĩrĩrĩ, Karanja wa Njiri rĩ, nĩwe woigire ũndũ nĩ ũkaga ũkarema rika. Ũndũ nĩ ũkaga ũkarema rika. Toguo korona yũkĩ githĩ ndĩtũreme. Atĩ ũndũ nĩ ũkaga ũkarema rika. Ndĩona njiguaga wa rika rĩmwe ndũbĩrĩkaga. Ĩĩ. Ndakena mũno, family ĩno nĩ nene kũrĩa Kĩgumo, mageithĩke mũno mũno mũno, nĩ meka wega. The Witness Senior Chief Karanja wa Njiri. Nĩ ndona nĩ tũtinagwete icio ciarĩ tũthi page 6 tũrĩkie biũ, tondũ ndona hena ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Page 6 rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee nĩ mararĩ macemanie maingate kana meherie maimanwo na andũ arĩa mathire kĩama kĩa UDA, tondũ kĩama kĩa UDA kũratuĩka nĩkĩo kĩarĩ PDR kĩrĩa maiguanĩire na Jubilee mbere ya gĩthurano gĩa 2013 na 2017. Haya, tũgũcikora mũno ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Yeah, okay, sawa sawa, thank you. Good. Daily Nation tũkwaria icio na twari ũhoro wa ũici wa mĩgũnda Nyandarua County. Mĩgũnda ya mũingĩ Nyandarua iyĩtwo nĩ andũ a biacara, ĩkaiywo nĩ ateti, na ĩkaiywo nĩ makanitha. Kabisa. Kanitha wa Anglikani nĩ mũgwete. Kama ko twaragia cengi tũngĩiga atĩrĩrĩ, tũngĩra mwĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ, aya nĩ aje tumemuok, twacoka. Oh, oya tumerudi. Rĩu nĩtwagĩũka tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nation. Cia Tanzania. Tũgũciarĩtie mũno, ndikuona hena ũndũ ũngĩ mũtigaru tũngĩongerera i tigo atĩ nĩ aragĩũkire egũkũ na kũrĩkia icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na icera rĩu nĩ rĩgũteithia kĩndũ kĩretwo cross border flow of investment. Ũhoro wa ũiguithani na ũruti wa biacara gatagatĩ ga mabũrũri ma merĩ. Tũkũigĩrĩra. Cia Bill Gates nĩ ũgũtũhe kana? Cia Bill Gates na mũtumia wake ũgwĩtwo Melinda rĩ, nĩ maratiganire na marandĩkire ndũmĩrĩri ya hamwe kama mũga craft. Tũkuga ona mũndũ arandĩka mtandao-inĩ wake wa Twitter ũguo no mendaine. Na maraiga atĩrĩrĩ, maheo kĩndũ gĩtagwo privacy. Privacy nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti gũtinda mũgĩtũthuthuria. Rekei tũikare maica. Nĩtũhingĩte ihingo, nĩ andũ maraigaga ihingo tondũ nĩ gates. Nĩtũhingĩte ihingo citũ na nĩtuona tũtingĩkũrania rĩngĩ. Na ũmenye Melinda ambire kwandĩkwo wĩra kwa Microsoft nĩ Bill. Na maragĩikarania mĩaka 27. Maracoka ihinda rĩrakinya rĩa gwĩka atĩa? Tũrũgame page 4. Wanjĩra nĩtũkũrũgama page 4 nĩgetha tuone. Page aca tũkũrũgama page 6. Page 6. Oh, page 4 ũcio nĩtwaria. Nĩtwaria cia ũhotani kũrĩ President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga thutha wa Speaker Muturi kuga gũtirĩ BBI ĩracenjio. Gũtirĩ kĩracenjio nakĩ. Ĩrathiĩ ũguo ĩrĩ. Na ndacoka ndathoma handũ atĩrĩrĩ, kaingĩ andũ arĩa mararega ũregani mũnene wa gũcenjia mendekithia maya ũrokĩra harĩa ha Senate, ti bunge mũno ya bũrũri, ta harĩa hake. Muturi araugire nĩ ũhoro gũthira. Haya. Page 6 rĩu nĩ icio cia UDA. Tũhe ici cia UDA. Kũrarĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrarĩ gĩcemanie na nĩ kĩracemanirie, gĩambire gĩcemanie na kĩracemania ira, mamenye ũrĩa megwĩka andũ arĩa mathiĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũthenya Jumatatũ makĩaga kũiguana tondũ kwĩ amwe monaga atĩ nĩ gũteanga kahinda, angĩ makĩona nĩ distraction, nĩ kũgiria mathiĩ rũgendo rũrĩa marathiĩ me kĩama kĩa Jubilee, angĩ magĩcoka makĩona andũ amwe mathurĩtwo na kĩama gĩa PDR nĩ marũgamĩrĩire iturwa cihana ona thĩinĩ wa bunge, makĩona hatirĩ bata. Rĩu nĩ maraigire atĩrĩrĩ, rĩu Jubilee nĩ ĩratuire itua, kana wĩ UDA kana wĩ PDR ũrĩa ũkwenda kũmĩta, wĩikara o kũu as long as nĩ ũrĩrĩhaga mbeca iria irĩhagwo cia o mweri rĩ, gũtirĩ na thĩna nawe ka ũrĩa ũkwenda. Waga kũrĩha mbeca icio rĩ, nĩguo ũgũkĩrũtũnga. Makauga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩatigio mwaka ũmwe, koguo rĩ, let them grow their party as we grow ours. Mathiĩ magake kĩama kĩao na ithuĩ tũtigwo tũgĩaka kĩama itũ. No tũtirĩtwo nĩ kĩngĩ kĩratũmire meciria meke atĩa? Tũrũgame page 8 na 9 twari hanini cia icera rĩrĩ rĩa president tũmaũndũ rĩu tũngĩ. Deputy President William Ruto ndanetwo igongona-inĩ rĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũrarakĩte ngoro cia andũ ake, his allies, to protest. Makauga nĩ mahĩtia kuonia mũgeni atĩ tũtiraiguana. Ta rĩu Njoroge ingĩũka gũcera gwaku, I expect mutumia wakwa na tũtekũiguana kana tũtekwaranĩria ona mũthenya ũcio rĩ etue mũno ũrĩa ona ng'uaceire nĩ kũmwaca nĩ gwĩka atĩa akũng'athĩirie ona rĩngĩ mũtiraranĩria mwĩrĩga kwaranĩria tene agiuga he mũgeni woka rĩ ona atarĩ agwĩta sweet hĩndĩ ĩyo no agwĩte babe tũhe kamau kĩ ona ĩ to mũgeni nĩ ciana nacio rĩ you expect cionanie mũtugo to be their best at their best of behavior kwĩna mũgeni mũciĩ no ti mwana kuoyaga gacoci akau nĩ kararĩa nginya ciana na nĩ arua ya allies ti mwana oyage gacoci ka mũgeni kana erage mũgeni sijakura mayai akau nĩ kega rĩu rĩ mũtinagĩta deputy ndanetwo ĩno sorry tondũ nĩ igongona rĩa bũrũri ti igongona rĩa rĩrĩ rĩa kĩama kana igongona rĩa andũ angĩ haya nona kũrĩa State House matinamwĩta nona dinner supper dinner turarika ni dinner state dinner matinamwĩtĩra dinner nĩ wona mĩcemanio ĩno ĩgũthio ona ũmũthĩ agĩthiĩ kwarĩria andũ a Senate matiramwĩta he mũndũ ũretwo rĩrĩ Irũngũ Kang'ata araiga atĩrĩrĩ it is unfair and a breach of protocol. Deputy President rĩ ona mwahĩtania ndatigĩte gũtuĩka Deputy President nĩguo Kang'ata arauga. It shows you the content and disrespect they have shown to the office of the DP. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ũretwo Koech araiga ũguo. Page 9 rĩ nĩ tũronire atumia mũthenya wa ira. Yes. Sorry megwĩting'ũria ĩ na gwĩting'ũria ti kuga na ũru ndĩkonwo tarĩ kĩndũ rĩrĩ ĩtagwo atĩa he kiugo ndĩrageria gũcaria kiugo kĩa rĩrĩ gĩa kũnyarara kana kũhũthia gwĩting'ũria rĩ gwĩting'ũria nĩ kwĩyumĩria na kuga nĩ ithuĩ twĩkuo. President wa Tanzania ti mũtumia Mama Suluhu agĩũka rĩ ararĩ guarded by an all female security detail. Atumia nĩo maramũrangĩrĩte. Atumia Njoroge mekumĩra mũno ira. Akinya rĩ ndarabati gũkorwo na mũndũrũme nĩ mũithĩramu na nĩ mareka kĩndũ kĩretwo fasting koguo ndagĩrĩirwo gũkorwo hena mũndũrũme atĩ ũramũteithia kaũndũ arateithio nĩ females as she goes about her business and routine prayer sessions. Tondũ nĩraririkana ira rĩ nona nguo ĩrĩa haha thĩ rĩ nĩ agĩkinya kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege na haha nĩ agĩkinya thingira wa iregi koguo nĩ aracenjirie nginya nguo arokire haha Serena. One akinya aramũkĩrirwo nĩ Amina Mohamed na Rachel Omamo. Amina Mohamed rĩ Nĩ kaine horo wa diplomacy na thaa ici nĩ minister wa rĩrĩ wa mathako na arĩ minister wa marĩa matũrigicĩirie wa mabũrũri ma na nja, ushauri wa mataifa ya kigeni. Rĩu ũrĩa ũikarĩire gĩturwa kĩu nĩ Rachel Omamo. Omamo. Rĩu nĩ ũrona haha mbica-inĩ ĩno rĩ, bodyguard wa, ti bodyguard, tũngĩmwĩta kĩ ũyũ, aid, na ti aid, ũngwĩciria nĩ bodyguard, eh? Nĩ mũmũte, ũyũ nĩ personal assistant, ũyũ ũtarĩ na uniform, ũyũ ngwĩciria nĩ PA wake. Nake ũcio ũngĩ thutha nĩ torĩa rĩu ũrũgamaga thutha wa president. One ĩ rĩu rĩ, akinya rĩ, president angĩkinya gũkũ rĩ, he kũndũ gwĩtagwo presidential pavilion kũrĩa kĩwanja kĩa ndege. Harĩa wambaga gũgĩtonyio, wambe ũgĩcaine nginya ibuku rĩa ageni, One. ũkĩrorwo ũkiuga nĩ wakinya. One. Ũkĩambia ũkĩhũmũka thabarĩ, coke ũkĩkĩrwo ngari ũgĩtwarwo. Rĩu hau naho rĩ, hararĩ all female delegation of aides and officials from both governments. Nginya atumia a kuma, kana atongoria atumia kuma Kenya na kuma Tanzania, nĩ rĩu mararĩ hau pavilion ĩyo. Hatirarĩ Arũme maikaraga mũndũ- inja. Hatirarĩ mũndũ rũme, tũtinetĩkĩrio hau. No akĩaria he ciugo araririe ciangenia. Araugire atĩrĩrĩ, she described President Kenyatta as my brother and Kenyans as siblings. Haya, president wanyu nĩ my brother na inyuĩ mwĩ twana twitũ, mũrĩ ariũ a maitũ na inyuĩ na arĩa maitũ. We are excited to welcome you here because we see you as our sister, and Tanzania and Kenya are one thing, Uhuru said. Uhuru araigire atĩrĩrĩ, nĩ twakũnyita ũgeni Madam Suluhu, na wĩre andũ aku a Tanzania nĩ brother citũ na sister citũ. Yeah. Tũrĩ amwe. Tũrĩ amwe. Andũ a Tanzania tigai gũtuonaga ta tũrĩ na Mũrĩ aitũ. ũhoro ũcio wa mũhaka-inĩ rĩ, nĩ ũkwenda ũrorwo mũno, na nĩkĩo ndĩramenya andũ aya mararirie. Nĩguo. Haya, tũthiĩ rĩrĩ, tũthiĩ Nyandarua page 19. Page 19. Ĩ, page 19, rũgama ho Njoroge. Nyandarua County, rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Waikoa wa Maina, na nĩ thutha wa Governor Francis Kimemia gũthondeka task force kana kamĩtĩ na ĩkĩrwo ĩrore ũhoro wa ũici wa mĩgũnda Nyandarua. Njoroge wa Gĩthĩnji, kamĩtĩ nĩ ĩrarutire wĩra wayo na ĩrarĩkia na ĩraneana riboti yayo ya page 43 ya kuga mĩgũnda iyĩtwo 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 na nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, page 43 cia mĩgũnda ya mũingĩ. Riboti ĩna maratathi kamwe kamwe, page cigoka 40, 43 pages. Ĩmwe ya mĩgũnda ĩrĩa ĩiyĩtwo kũrĩa Nyandarua nĩ mĩgũnda ya macukuru. Cukuru cia mũingĩ. Cia mũingĩ. Mũndũ agathiĩ agetahĩra mũgũnda wa cukuru ya mũingĩ, kana wagĩrĩire gũkorwo wĩna thukuru ya mũingĩ. Nĩ kũiya, kũngirambũ ti kũiya. Ĩ, nĩ gwĩtahĩra. Arĩa metahire mĩgũnda ya mũingĩ Nyandarua nĩ andũ kĩũmbe, andũ a biacara, ateti, makanitha. Rũgama hau, cokera rĩngĩ hau, tondũ kanitha nĩ ĩgũkĩringa, kanitha ĩngĩkĩiya Aya, atĩa na reke thome na gĩthũngũ ũtaũre. Churches, makanitha, politicians, ateti, local tycoons, itonga cia Nyandarua, tondũ loko ithuĩ ti Nyandarua, ithuĩ tiraria ũhoro wa Nyandarua, itonga cia Nyandarua, and non-governmental organizations na ikundi iria ciĩragwo citarĩ cia gĩthirikari, top the list of shame. Arĩa matongoretie karisti gaka ka andũ arĩa ga gĩconoko rĩ. In an audit report in Nyandarua County, where thousands of acres of public utility land has been lost to grabbers. Atĩ arĩa matongoretie harĩa igũrũ rĩ, nĩ acio twagweta ha gũkorwo atĩ nĩ megwatire mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ya mũingĩ. Aici a mĩgũnda ya Nyandarua nĩ waya. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo na ũrandĩkwo thĩinĩ wa 43 page document. Thukuru wa hospital primary schools, mũgũnda wao ĩka 4 nĩ cianeirwo andũ maretwo Bise Holdings Limited. Bise nĩ yao? Ndiũĩ. The Anglican Church of Kenya, kanitha wa ACK, together manyitanĩire na Joseph Ng'ang'a Wainaina. Joseph haya, Njenga Wainaina. Ng'ang'a. Ng'ang'a. Joseph Ng'ang'a Wainaina. Gladys Mutito and Mary Wangechi Keng'ori are listed among those occupying land belonging to the Agricultural Society of Kenya showground. Harĩa andũ arĩmi magĩrĩire gũthiĩ kuonanĩria magetha mao, no arikana Show. show ya ũrĩmi. Hegwatĩirwo nĩ andũ acio, ta macokere rĩngĩ. Anglican Church of Kenya, kanitha wa ACK, Joseph Ng'ang'a Wainaina, Gladys Motito, na Mary Wangeci wa Keng'ori. Makegwatĩra mũgũnda wagĩũka wa mũingĩ, na nĩ ngathĩti yandĩkĩte ti ithuĩ, ithuĩ tũrathoma ũrĩa handĩke handĩkĩtwo na riboti ĩrĩa ĩraneirwo gavana, koguo kĩũria gĩtwarĩrwo gavana Kimemia. Part of the land belonging to Nyandarua prison in Olkalou has also been grabbed. Nginya njera ũiya wakwa makaiya njera, makaiya mũgũnda wa njera. Haiya. On the list. Karisti ka arĩa megwatĩire mũgũnda wa njera Nyandarua. As politician come businessman Peter Theji Kiriga. Haiya. Who will contest the Rurii ward by election. Naenda kũrũgama. On a Jubilee ticket. Na kũrachi Ngai, na kũrachi kati egwatĩire mũgũnda wake wa wa prison. Na to ũcio he appears several times in the report. Kĩũria kĩrorerio gĩtwarwo gwĩ Kimemia gavana. Ithuĩ ndũgatũrie kĩũria. Including rĩu ũyũ ũrarũgama owning riparian land in Olkalou. Handũ nginya hakuhanĩrĩrie njũĩ na itu na kĩrĩa na ihumo cia maĩ, tondũ riparian nĩ kũrĩa kwĩna maĩ. Grabbers arĩa angĩ magwetetwo riboti-inĩ ĩno nĩ Mũtigio Women Group. Makegwatĩra mũgũnda. Ĩni. Wene. Njoroge ndweke tuthome ngathĩti mũndũ na kĩũria twarĩre gavana. Ndweke tuthome ngathĩti. Tuthome ngathĩti. Ũngĩthiĩ Olkalou kwĩ andũ metagwo Mũtigio Women Group. Yes. Kwĩ andũ metagwo Reach the Unreached Ministry. Ehe, andũ matakinyĩrĩkaga. No nĩ kanitha Worldwide Gospel of Kenya. Ehe. Angĩ metwo Body of Christ. Mwĩrĩ wa Kristo. Are beneficiaries of cemetery land in Olkalou. Makaiya nginya mũgũnda wa kaburi. Kaburi ka Olkalou koetwo nĩ rĩrĩ nĩ ngathĩti ĩroiga. Na mũndũ wĩna kĩũria kĩũrio gavana Kimemia. Ona mũtigairĩ MCA wa gũkũ gwĩtwo John Mbũrũ Gĩthĩnji. Aroccupyĩte road reserve. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo tawe Njoroge wa Ndegwa. Oete tũtitarainie by the way. Nĩ tũgũthuthuria. Oete gĩthaka kĩrĩa kĩagĩrĩire gwakwo borehole Karau. Karau town nĩ magĩrĩire kwenjerwo kana Karau nĩ magĩrĩire kwenjerwo irima rĩa maĩ na borehole ya borehole nigetha magunĩke na thĩna maninĩrwo thĩna wa maĩ. No harĩa irima rĩu rĩagĩrĩire kwenjwo rĩ hegwatĩirwo nĩ mũndũ ũretwo Njoroge wa wa Ndegwa. Nĩ tũkũrora kana nĩ mũtarainie. Tũtirĩ mũndũ. The Church Commission of Kenya, Kindu Holdings, among others, are in possession of land set aside for building houses for civil servants Itaura. Ati kanitha ũretwo kana gĩkundi gĩa kanitha kĩretwo Church Commission of Kenya CCK, nĩguo Church Commission of Kenya, Kindu Holdings nĩ amwe megwatĩire mũgũnda waigĩtwo kando wakwo nyũmba cia gũikarwo nĩ aruti a wĩra a gũkũ, nayo kanitha ya PEFA, Pentecostal Evangelical Fellowship of Africa. Wamĩta na gĩthũngũ guo mĩtũmĩre ihĩtie ndĩkũmenyeka, mĩte PEFA. Kanitha wa PEFA wĩkĩte atĩa Nyandarua? Nĩ beneficiary ya road reserve wakĩtwo handũ mũkĩra wa bara. Moete bara. Moete bara. Moete bara kanitha wa PEFA. Nĩ ngathĩti nĩ riboti ĩroiga. Mũthuri ũngĩ Johnson Mwangi wa Mũrĩu oete broti igĩrĩ cia mũgũnda cigĩtwo cia gwaka handũ handũ arĩa akũrũ. Ngai. Oi Ngai, oi baba, oi mwathani. Na ciana. O ciana cia ndigwa itingĩona gwa gwakĩrwo mĩgũnda yao nĩ kuoywo Nyandarua. Na tiga ũguo he mũndũ ũngĩ wakĩte rĩrĩ kũrĩa kwagĩrĩire gwakwo gĩoto. Gĩoto nĩ kĩ? Gĩoto nĩ kũrĩa nĩ kĩara kĩa gĩko. No rĩrĩ ũcio ta tũthomere nĩ ũcio wakĩte. Ũcio wakĩte gĩoto ta hutia na gĩthũngũ nyone nĩ. Araiga atĩrĩrĩ, while agrarian credit services which prominently features in the report. Na nĩ igwetetwo maita maingĩ mũno riboti ĩno to page-inĩ ĩmwe. Ehe. Harĩa habatiĩ gwakwo kĩara is allocated a land set aside for a dam site. It shares the land with Apostolic Faith Church, PEFA Church and other individuals. Ay. No hena no makanitha makaheo kuria kwagirire gwakwo kiara gĩa gũte gĩko kũrĩa Nyandarua. Kanitha no hena disclaimer ekirwo haha rĩu hatutingĩthitwo nĩ mũndũ tondũ according to acting lands executive Raphael Njui, Njui nĩ ngũĩ Njui. Njui nĩ ũmwe. No akĩbeberi Njui. Yes. Most of the landowners have genuine documents. Makanitha ma mena taitũ ĩrĩa yagĩrĩire ya mũgũnda ona ngoo nĩ mũgũnda wake wa mũingĩ given to them by corrupt officials. Na mahetwo mĩgũnda ĩno nĩ maabitha a mĩgũnda kana a thirikari arĩa corrupt kana mena ungumania in the lands and local authority ministries. Arĩa mekũrĩa kwa ministry ya mĩgũnda na ministry ya thirikari. Rĩu Njui yo nĩ solution ĩrĩkũ watũhe? We are determined to repossess the stolen land. No nginya mĩgũnda ĩcokio. Yes. Especially area ya learning institutions. Yes. Kwa gĩthomo, slaughterhouses kwa ithĩnjĩro, government offices, thibitarĩ among others, and to have alternative dispute resolution committee to handle the issue. Nĩ megũikara thĩ, to nginya mathiĩ igoti-inĩ. Kanitha mũtigũtwarwo igoti-inĩ, no nĩ mũkwehera mũgũnda-inĩ wa mũingĩ, kaba mũheo kũndũ no kũngĩ na nĩ waigua mũcirĩre nĩ nja wa mwamba igoti. mwanĩrĩrwo atĩ nĩ muoete gĩthaka kĩa mũingĩ. Yes. Kanitha nĩ kanitha ĩrĩkũ Tarĩu na kanitha rĩ, tarĩu ndĩ kanitha rĩ, ona ingĩheo mũgũnda ũtarĩ mũgũnda wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩakĩrwo, ona heo taitũ nĩ thirikari, no mũgũnda ũcio nĩ njũĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo ciana cia ndigwa rĩ, kana atumia arĩa akũrũ kana athuri arĩa akũrũ rĩ, kana kwagĩrĩirwo gwakwo gĩthĩnjĩro gĩa mũingĩ rĩ, mũgũnda ũcio nĩ wa kũiywo, ona ndĩna taitũ nĩ wa kũiywo. Oima. Na ngaiguĩra honge ici tondũ nĩ honge, tarĩu kanitha icio twagweta nĩ kanitha ihetwo gĩtĩo. Andũ acio twagweta amwe nĩ andũ mena gĩtĩo na marũgamaga wĩna moral standing, andũ no nĩ mahetwo gĩtĩo tũĩ kwao. Mũtaratara wa kũgũra mũgũnda Njoroge, nĩ tũthomithagia andũ gũkũ ũhoro wa mũgũnda ũkĩgũra gũthiaga atĩa. Rĩu tarĩu wenderio mũgũnda wa mũingĩ Kamau, no menya wenderio nĩ thirikari. No githĩ tũtiona wendere mĩtaratara yayo. Woya atĩa kaburi kaburi kaburi. Atĩ nĩ haha hagĩrĩire gwakwo thukuru. Ĩĩ, haha haha nĩ njera, harĩa nĩho gĩthĩnjĩro kĩrĩ, ĩno nĩ bara, kanitha wa pefo ga bara, tũgere Road kũ reserve. Tũgere kũ nĩ mabara ĩgĩtua kũ expand o mwamomorero mũkaiga nĩ mahĩtia. He anga maũndũ Kamau, no mangĩ nginya andũ memenyerere maũndũ maya rĩrĩ. niĩ ndirĩ ndaigua kũndũ kũngĩ ndamaigua Nyandarũa. Churches, politicians, NGOs, top grabbers, list of shame. Njoroge taũra tu hauma taũrĩra. Makanitha, andũ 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 atongoria me gatũ na mahetwo gĩtĩo na honge itarĩ cia gĩthirikari cia NGOs. Yes. Merĩtwo nĩo mathondekete list ya gĩconoko Ehe. ya kũiya mĩgũnda ya mũingĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarũa. Niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega. Church is a public institution, nothing wrong with the church occupying the land. Kanitha nĩ thibitarĩ ya kũhonia ngoro cia andũ. Mũndũ ũmwe mũhunjia wa njĩra ũguo. Haya, mũndũ ũngĩ agacoka akoria atĩrĩrĩ, why do people grab land meant for orphans and elderly people? Ũyũ nĩ Dr. Kamau wa Lanet. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, hiyo kanisa, hizo kanisa hao wako na shida kulingana na ũguo mwamuramura. No twamura bũrũri ũkirĩte ki mohoro ma ngathĩti ciĩke atĩa? Churches, politicians, NGOs, top grabbers, list of shame in Nyandarua County. He mũndũ oiga Atĩ atĩrĩrĩ, 43 he mũndũ oiga atĩ, document. he mũndũ ũrageria kuga atĩrĩrĩ etagwo Zack Maina atĩ kanitha onayo nĩ ya mũingĩ. He kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ na nĩngwenda andũ mamenye Tũtakĩra wega biũ. kanitha ithuothe. Ona tiga ũguo, he kĩndũ kĩndũ andũ mekwenda kũmenya. One thing that people need to be very careful kĩgiĩ ũhoro wa kanitha na maũndũ ma mũingĩ. Kanitha rĩ, ti rũhonge rwa thirikari. Kanitha ti ya thirikari. Kanitha Na nĩ ti ithuothe tũthomaga independent. kanitha ĩyo. Na with all due respect, kanitha ĩkũndirwo nayo o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩndirwo nake handũ hena criminality. Kanitha ndĩngĩoya atĩ ta rĩu yoe Thika super highway moke make mauge atĩ nĩ Atĩ nĩ ya barabara ya mũingĩ. mũingĩ na kanitha nĩ wa mũingĩ. Aca, gũtithiaga Hapana, ũguo. It doesn't ningĩ work ti like mũingĩ that. wothe ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Kanitha ũcio. Kanitha ũcio. Na rĩrĩ na nĩ gũkwenda kũmenyeke atĩrĩrĩ, ona kanitha nayo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũgũra kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na gũtĩa watho ũrĩa wĩkuo wa bũrũri. Tuonane kanitha wa ACK na PEFA moete mĩgũnda ya mũingĩ Nyandarua. Na tiwe wandĩkĩte rũgano rũu, Nĩ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo, Yes. nĩ riboti ĩgekwo ya ũrĩa mĩgũnda ya mũingĩ ĩgwatĩirwo. Na mũgũnda wa mũingĩ nĩ rĩrĩ na nĩ- andũ nĩ mararũgama ĩtagwo- itĩ kũu. Nĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ public utilities. Kamau gakorwo haha haigĩtwo na thirikari ĩgĩbanga yabangĩte wega atĩrĩrĩ, haha nĩ hagakwo cukuru, haha nĩ hakenda kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, haha nĩ hagakwo ha gũte gĩko, haha nĩ hagakorwo ĩ road reserve, harĩa nĩ riparian nĩgetha tũgitĩre kĩhumo kĩa maĩ na tũgitĩre njũĩ citũ. Na harĩa nĩ kaburi ĩ tondũ gũkua no nginya andũ marĩgĩkuaga. Andũ a Olkalau mũndũ akuĩrwo rĩ no athikwo haharĩa rĩu ndũngĩthiĩ gũthika akĩrĩ kwene kuoirwo. He mũndũ ũkerwo atĩrĩrĩ harĩa naho rĩ nĩho tũkwenja borehole ĩhe maĩ itũra rĩrĩ rĩo. Rĩothe. Mũndũ ũngĩ akoya gĩthaka kĩu gĩa kwenja borehole. Haya, tũrorio akirĩrwo atĩrĩrĩ. Kana gwĩkwo atĩa? Tũrorio atĩrĩrĩ, rĩu mahĩtia rĩ nĩ maũ? Nĩ twagĩthoma na twathoma tũkwenda na tuona. Tũtigathome. Nĩguo ĩhĩ nĩ mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, rĩu mahĩtia rĩ nĩ maũ? Mahĩtia nĩ ma thirikari, Na ici- maabitha arĩa a thirikari mahũthĩrĩte hinya wao ũrĩa mahetwo wa kũgitĩra indo cia mũingĩ kwenderia andũ indo, no gwĩragwo gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩ. Na ona ũyũ wagũrire rĩ nĩ oĩ. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ wĩre Atĩ njanji ndoĩ. atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya kuohwo nĩ gwĩka atĩa, ta thiĩ wĩre njanji ndĩrendeirio thimũ ĩno ĩ tondũ ndĩrendeirio raithi. Njoroge Wambaga ũkanyitĩrwo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, handling stolen property. Yeah, ĩkwenjeru haha ũyũ akĩrĩ cira mũritũ. Na thengio gavana Kĩmemia nĩ kũhithũria maũndũ maya mekĩtwo Nyandarũa. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ateti amwe atongoria andũ ka andũ matarĩ thoni. Mũndũ akuoya mũgũnda wa gwakĩra ciana cia ndigwa nyũmba na andũ akũrũ. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, riboti ta ĩno ĩrutwo ya kaunti iria ingĩ, mwakenio nĩ Nyandarũa, mũrothi kaunti iria ingĩ muone ũrĩa Rĩu rĩ. megwatĩire mĩgũnda yamo. Ya, he kũndũ gũtarĩ gavana, he kaunti ĩtarĩ gavana. Gavana Nyoro Ona naye akorwo nĩ twĩkithĩrie, ona Nyoro twĩkithĩrie riboti ta ĩyo Kiambu, Wairia twĩkithĩrie Murang'a na kaunti ciothe 47 cia Kenya, tondũ ĩyo nĩ raithi mũno wone ũrĩa mĩgũnda mĩingĩ ĩgwatĩirwo nĩ mũingĩ. Na ũngĩona gavana agĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio wĩkwo rĩ, nĩ kuonania ũcio nĩ gavana mũtheru, ti gavana wĩrũmĩire kanyamu kuo. Tondũ gĩkorwo rũmĩte ndũngĩenda ĩkwo. Ai, we no wĩtĩkĩre ũthuthurio ũthuthuria wĩkwo na hĩndĩ ĩyo nĩwamenya nĩ woete kaburi. Hĩndĩ ĩyo woete kĩharo kĩa mũbira. Anyway, reke tũrĩkĩrie hau. Niĩ thaa ici tũkwambĩrĩria ũmemerekia mũrĩhĩre na mũndũ ũgwĩtwo Charles Gakuo wa kũrĩa Air Travel and Related Studies kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Keren. Kama kũu gwĩtagwo Keren. Gwĩtagwo Keren. Keren, eh? Haya, na nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mawĩtĩkio. Mawĩtĩkio tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Ng'ang'a Kibe. Na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo president wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania Salama Suluhu Hassan egũkorwo agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ 2. Tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ o harĩa hothe egũkorwo agĩthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, koguo ndũgaikare haraya, thabarĩ ĩyo yake nĩtũkũmĩmũrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti twacimuramura ũrĩa ciandĩkĩtwo, kiugo gwa kiugo, ndemwa kwa ndemwa, o tiga kĩ o tiga kũnokoreria na gũtenderia tĩcio cia mĩgũnda. Good.